Ritu na nikio athuri amwe na maugaga matikũĩ hä ndiũĩ kũrĩa waumire atakiui. Go back to the manufacturer who is your father. Ndiragwagwa. Nĩ mũrogi. She's a witch. Na agathiĩ agakomera ũrĩrĩ ũrĩa arĩa makomagĩra. Na akagarũraga. Ĩĩ. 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 Ũcio nĩ mũrogi. Mũndũrũme kwanza ũtongu angĩona kĩũndũ aguthũkagĩra mũhuko kwanza ũrĩa wĩ mbia. Ũguo. Oh. Yes, nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa. Niĩ ndĩ mwega mũno, marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ ngũnyite ũgeni na nĩ ngĩkwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Na mũrata wakwa nĩ ngũragia na gĩtĩo kĩnene angĩkorwo ndũ subscribe-ĩte, wĩtĩkĩre gũ subscribe nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana platform-inĩ ĩno, na ngwĩraga gũ subscribe nĩ njĩra ĩmwe ya kũni support na kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ ndutaga. Karibu sana na itanagĩthiĩ mũno wĩtĩkĩre ngwenderie broti iria ndĩrakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing kũrĩa mwena wa Matuu. Ndĩna broti ndĩrakwenderia ciringi 130,000 handũ twĩtaga Kithioko. Wagũra cash 130 Kenya shilling na wagũra na installment plan cigũka 150. Deposit ũkaigĩrĩra 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Kũndũ kũrĩa nĩ kũndũ gũkũrĩte na nĩ kũndũ gũthiĩte na mbere mũno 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 mũno. Kwĩna thitima na maĩ na mathukuru na indo ciothe ciĩkuo. Mũndũ ũrenda kũigithia, mũndũ ũrenda gwaka, mũndũ ũrenda kũrĩma, handũ haha nĩ hega mũno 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 nawe. Wĩ karibu sana. Namba ya thimũ nĩ 0715 99 99 09, 0715 99 99 09. Na ũgĩkĩenda gũcera wabici kũrĩa Thĩka, ũkĩingĩra Thĩka harĩa he handũ ngwĩraga hetagwo Gatitũ. Hau Gatitũ hena nyũmba ĩ hau. Nyũmba ĩ hau nene mũno ĩtagwo Emco Plaza Building. Ũngĩũka kũu third floor room 302 nĩ gũkoragwo wabici ya Tayari kũu. Wĩ karibu sana sana sana. Na rĩu mũgĩtĩkĩre mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmũ introduce gwĩ show ya ũmũthĩ, mũmenye mũgeni ũrĩa ndĩ nake nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Karibuni sana. Yes, mũrĩega eroreri aitũ, karibuni sana sana mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ mwakĩona haha ndĩ na this great man of God Bishop Shama, na ngagĩkena mũno nĩ gũcererwo nĩ mũthuri ũyũ gũkũ, tondũ no nĩ mũthuri, nĩ mũtungatĩri na nĩ bishofu, na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa nĩ ndĩrona andũ magĩcomment video-inĩ citũ. Ti ciugo cia ũgĩ mũno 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 mũno. Bishop, no menya andũ nĩ mugaga wĩna ũgĩ mũingĩ mũno. Mũno. Nĩ ũthomaga comments? Nĩ thomaga. Ĩĩ. Ĩĩ. Nduonaga ũguo. Nĩ nyonaga. Ĩĩ. Ĩĩ, na ngakena. Na gũtikĩrĩ angĩ gũtikĩagaga angĩ magũkĩaria. Ĩĩ, ndũĩ rĩu rĩ, tũtitaraga irimũ. Ũngĩtara kĩrimũ nĩ gĩgũkũmena. Okay. Ĩĩ. Okay, nĩkĩ? Kĩrimũ ndũĩ rĩu ũngĩkĩhe maũndũ ma ũgĩ kĩonaga nĩ thĩna. Oh. Ĩĩ. Kĩerwo ma. Kĩerwo ma. Ĩĩ. Na nĩkĩo maandĩko marekomendete kĩrimũ kĩhũrwo. Mbara ya mwĩrĩ. Mbara ya mwĩrĩ. Ĩĩ, ũhoro ũyũ tũheanaga ti wa andũ othe. Ĩĩ. Nĩ wa andũ specific. Nĩguo. Arĩa, because cuma ĩnoraga cuma. Nĩguo. Na kũmenya rĩ, ti a nyina ũmwe na kũrigwo. Okay. Na Gĩkũyũ augire ndia ĩkuaga mũthambĩri. Okay. Ndia Ĩĩ. ĩkuaga mũthambĩri. O hau wamenyera gwĩtubĩra rĩ, ũgakuo nĩho. Okay. Na mũndũ ũteragwo nake ndakerane. Okay. Na gũtirĩ ũthomaga na rĩene. Kĩu nĩ Gĩkũyũ. Gĩkũyũ. Ũthomaga na ibuku rĩaku. Very true. Rĩu sometimes life is very unfair. No rĩmwe njugaga kaba gũthoma na rĩene. No na wathoma na rĩaku Ndũngĩhota. ka experience kau gatiũkaga wega. Gatingĩraga. First hand experience is the best. Okay. Tondũ ndũngĩkobia. Nĩ reality. Na mũtũrĩre ũrĩa tũikaraga to tindũra marĩ, nĩho ngugaga rĩmwe life is very unfair, tondũ korwo niĩ hakwa kĩũmbe ndorio Ngai angĩtũheaga chance, ũgaikara kũrĩa wa meci rĩ, ũgagĩcokera. Unfortunately you leave. Gũtikoragwo. Gũtikoragwo. Gũcokera. Gũtikoragwo. Rĩu ta andũ arĩa makuĩte maũndũ marĩa matigire mathogothania, korwo no mariũke, they would do it better than the way they left. Ma ingĩhĩtia tu njũkĩre. Haria na haria. Ndingĩkire ũguo. He mũthuri ũmwe mwatararĩte ũguo na Ngai, no nĩ atũraga amecaga. Agĩthaitha Ngai he tu mũthenya ũmwe. He mũthenya ũmwe tu ndũre. Aya akĩmwĩra atikĩrĩ thĩna. Akĩingĩra ndege. Ndege ĩna capacity ya andũ 300. Rĩu mũthenya, nĩũĩ Ngai mũthenya ũmwe na mĩaka 1000 nĩ tondũ ũmwe. Ĩĩ, nĩguo. Ngai akĩmũcerera akĩmwĩra rĩu rĩ, nĩ ndoka gũkũgĩra. Mundu ucio akira Ngai we gutarona andu aya othe tukuite ndureke ndege ya randi thi no njoe. Riu akirombe no Ngai ni amwirire aya othe urona i ciana aya othe urona ni acenji tawe ndamacokanĩrĩria othe ndĩmorage arabu. Ew, that is the end. Ndũngĩagio na Ngai ona tũ story tũrĩa andũ makoragwo natuo atĩ ũrarĩ kũ. Ũgĩthaka no agwĩte Ngai agakũ explainĩre ndũĩ wathiĩ ndũngĩcoka. Oho, atĩ ũragie Ngai ũrarĩ kũ maya magĩkĩka. Rĩmwe nĩ wega kwĩtĩkĩra. Na rĩrĩa rĩothe mũndũ agwa mũtũrĩre ũyũ rĩ, kana gĩkuũ gĩoka rĩ, kana wahara rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ mana mũndũ ahĩtũkagĩra marĩa wagĩrĩirwo kũ negotiate wĩ mũgĩ na ũmahĩtũke. Na kũgwa kĩgeranio, kũgwa gwa gĩthurano, kana gũkua. Gũkuĩrwo, that is number one. Kĩndũ kĩa mbere gĩambaga gũka nĩ anger, marakara. Niguo. Then kĩndũ gĩgwĩtwo denial. Na sometimes denial no yambĩrĩre kana anger. Number 3 nĩ bargain, gũthogorana. Kabang'ania ngĩrathire ngaingĩrekĩte ũũ. The last one is accept. Na andũ nĩ matũraga mũno matarĩ ma accept. Na ngwĩciria nĩkĩo tũheanaga ũhoro ũyũ nĩgetha rĩrĩa andũ metĩkĩre, because kwĩ maũndũ mekĩkire. Mũthuri ũmwe aranjĩrire atĩrĩrĩ, mũthuri mũikarangu thĩ ĩno, aciarĩtwo 1930. Warĩ kũ hĩndĩ ĩyo? 1930. Ngwĩciria nĩ kuoĩkaine. Na nĩ wega gũcemanagia na andũ a mũhĩrĩga ta ũcio. Na actually wiki ĩno Ngai nĩ anjikia mbere mũno. Ndĩna ũira. Nĩ ndacemania na andũ atongu mũno. Rich people. Nĩguo. Andũ maikarĩte thĩ ĩno from 1930. Ndĩracemania na mũtumia ũngĩ wa 1932. Ira naguo ndĩrarĩ gĩikaro na mũtumia ũngĩ na gũkũ mũgoiri wa tĩri. Ona ndaramenya nĩ wa 1920 something. What? Ne muoyo. So ndacemania na andũ atatũ atongu. Ndũĩ gũikara thĩ ĩno nĩ gũtonga. Nĩguo. Ti mbia. Longevity of life is a lot of wealth. Nĩ gwĩka atĩ nĩ gũikara matukũ maingĩ. Ũcio nĩ ũtonga. Nĩguo. Rĩu mũthuri ũyũ aranjĩrire kiugo, aranjĩra atĩrĩrĩ, mũtungatĩri, rĩrĩa rĩothe ũgũtũra rĩ, hoya Ngai agũteithie, ndũkanende gũgateithio nĩ ciana ciaku ũkũrũ-inĩ. Na ndĩramũthikĩrĩria. Arakĩnjĩra we rĩ, nĩ athomithirie ciana tondũ aciarĩte ihĩĩ 7. Na o rĩrĩ ciarĩkia gũthoma rĩ, mũtumia wake Ngai akĩmũgĩra. Ena mĩaka 70 hĩndĩ ĩyo. Nĩ eciririe ndangĩikara nyũmba ĩyo ika. Nĩguo. Agĩciria kũhikania. Eta ciana ikĩrega. No ũrĩa mũhonoku mũhunjia nĩ etĩkĩrire. Akĩmenya kũhikia mũtumia ĩ. Thata, that is ũtaciaraga. Ĩ mũtumia mũniaru no ndarĩ aciara. Tondũ ndekwenda gũciara. Na nĩ ekire ũguo na agĩka ũhiki. Mũtumia ũrĩa agwĩrĩire rĩ, anahika kũndũ. Akaingatwo, koguo ena history. Akaingatwo nĩ kwaga gũciara. Ũguo nĩ arĩ proven nĩ barren. Mũtumia ũcio ahika rĩ, ndamenyerete system ĩrĩa aingĩria thĩinĩ wa ahutia rũthingo rĩ, ũtheri ũkagĩa. Kwao gũtirĩ. Aya. Acoka Nĩguo akagwatĩra. Harora nja akona tũtũ nĩ tũmĩkomboro. Nĩ niĩ ndĩrĩaga. Mĩkiha yothe ĩkĩhingũka. Agĩconceive. What? Aciarire mahatha. What? Ũguo Saimo kũrĩ andũ thata ti tondũ nda ciao nĩ hinge, nĩ tondũ wa thĩna. Matirona kĩrĩa marenda. Aca nĩ thĩna. Thĩna nĩ ũtũmaga mũndũ atuĩke thata wa meciria na thata wa nda. Sara rĩ, Yani aikaragĩra thĩ ũguo akaigĩrĩra magũrũ mĩkiha yo ĩkahingũka. Nĩ menopause ya mũndũrũme nĩ kũhara. Menopause ya mũtumia nĩ stress. Mũtumia ũtangĩciara. Era stress rĩakinya menopause. No menye mũthuri ũyũ nĩ mũkũrũ. Ti mai we namo. Nĩguo. No nĩ aciarithia. Nĩguo. Acoka ho rĩngĩ kairĩtu. Rĩu rĩ Sara rĩ arĩ na over 75 years nĩguo rĩrĩa erirwo nĩ anake atatũ arĩa akaribicire makĩthĩnjĩrwo ndegwa na makĩrĩa chapo rĩ makĩaria makenete mamwĩrire atĩ ihinda ta rĩrĩa kinya Nĩguo. ũgakorwo nyitĩte mwana. Sara agĩtheka nĩguo mĩtheko ĩyo ĩkĩhingũra nda yake very true na nĩkĩo aciarire mwana wĩtagwo laughter. Isaac. Isaac yes Isaac means laughter. Na koguo rĩ reke ngũrie kĩũria nyone kana nĩ ũkoragwo wĩ observers are you observative? Mũtumia angĩona kĩũndũ kĩmume one nduma kwĩ mũthenya rĩ ahiũkaga kũnyita ha nĩ hanyitaga rĩrĩa ahiũkĩrwo biũ acemania na kĩũndũ ĩ atĩ mũtwe no wageria no tiguo eh ta wĩcirie rĩngĩ nĩ ha anyitaga angĩnyitwo nĩ kĩũndũ guo nĩ kĩũndũ kai kana mũtwe mũtwe ũkoragwo wĩ second. Aririkanaga kĩndũ gĩtagwo warunyu. Warunyu warunyu rĩ nĩ ruo rũrĩa aiguire agĩciara oh akahutia nda oh ahutagia nda ahutagia nda ĩkĩwonaga amwe makiuma akĩohaga cuka anyitĩtie cuka okay ĩkuona Luka 11:27 mũtumia ũmwe ta tũthomere tondũ rĩngĩ andũ angĩ meciragia twaragia nĩ nĩ kũrĩ ta rĩu he mũtumia wa makire akĩambia akĩrũtuma hau hau aya nĩ manyitagwo nĩ manyita ndarĩ ona nĩ magĩaga na kahinda ĩ hau hau ti kahinda kanene kana kanini ageni arĩa mokaga nĩ mokaga ndakwĩra kĩ Luka 11 26 27 27 rauga atĩrĩrĩ ndigithire mũno 27 ĩkauga na gũgĩkinya atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa aragia maũndũ macio mũtumia ũmwe warĩ kĩrĩndĩ-inĩ akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akĩmwĩra atĩrĩ gũkena-rĩ nĩ nda ĩrĩa yagũciarire yes ona nyondo iria wongire hallelujah nowe akiuga atĩrĩ ũrakinyia hau yaũgĩra hau nĩguo gũkena nĩ nyondo ĩrĩa I mean, nĩ nda ĩrĩa yagũciarire na nyondo iria wongire nĩguo ĩ mũndũrũme angĩona kĩũndũ kĩmũmakie rĩ aguthũkagĩra kũnyita kĩ mũndũrũme hatirĩ handũ na ndũkague to wĩ mũndũrũme niĩ hatakĩrĩ handũ Nokorwo ũtarĩ wahiũka. niĩ nyitire kanua kanua gakoragwo ge second mũndũrũme kwanza ũtongu angĩona kĩũndũ aguthũkagĩra mũhuko kwanza ũrĩa wĩ mbia ũguo oh ũkanyita mũhuko ĩgũ kũrĩ kũhea maũndũ maingĩ ndũrĩ wona ũguo yes rĩu maya mangĩ makoragwo me second Nĩguo. Kũnyita mũtwe rĩ gũkoragwo gwĩ gwa gwĩkĩra amplifying thauti ĩiguĩke okay you see tondũ na Batimayo rĩ anyitire mũtwe nĩgetha anĩrĩre aiguĩke okay nao mũthuri ũcio ciugo icio araheire rĩ nĩ iramakirie mũno atĩ ndũkana ehoke ciana ciaku atĩ igagũteithia igagũteithia nĩguo tondũ nĩ ũgakua wetereire Cikwĩroreire. ũteithio ikwĩroreire ĩhĩ na ti atĩ ciana itirenda ngai ndadisainĩte ũguo okay ĩhĩ na angĩkorwo kwaca ndwa investire thĩinĩ wa ciana tuge for example ciana ciathomithirio nĩ thirikari mwana ũcio athomithirio nĩ tatawe ngai aka make sure mwana ũcio ndarĩ wĩra nĩgetha gũtikanahĩtie agũteithie okay Zakaria rĩ arerwo nĩ agaciara mwana agekĩra nganja ngai akamũtunya gĩtarania ĩĩ agakira ki akirĩki nĩguo nginya hĩndĩ ĩrĩa kĩama gĩekĩkire nĩguo ahingũkire rĩmwe ngai nĩ atunyaga aciari gĩtarania nĩguo mangĩrehe ũbuthi atĩ nĩ agakinya handũ athũre mata akũgeke ĩĩ nĩ ũrĩa ngai akwendete because ithuothe tuokire thĩ ĩno Okay. tũtiokire na mahĩtia ona mũtumia ũrĩa ugaga atĩ nĩ accident ndiendaga nĩ kũrigwo gũtirĩ kĩndũ ngai nda gũtirĩ ũndũ ũngiuma ngai na thutha gũka gwitũ Simon it was God ordained nĩguo wetha waciarĩirwo gĩthaka kana wa mamu wanyu ahirirwo ihu ngari-inĩ ĩĩ rĩu kwanza hau nĩ hega mũno tondũ ndũkaga ngari matigithia othe mahirĩrwo kuo kana mahirĩrĩre kuo rĩu rĩu ciana iria ciatwekaga itonga cietagwo wa ithaka ciaciarĩrwo ithaka-inĩ ithaka Oh, ĩni. ndũkaga gĩthaka ndũkaga gĩthaka rĩu kĩrĩa ithuĩ tuonaga nĩ mehia kwĩ ngai ndonaga ũguo Okay. Muonere wake nĩ tofauti tondũ okaga agacenjia Nĩguo. nĩgetha egocithie Ĩĩ. na ngai egocithagia ũhinyaru-inĩ witũ nĩguo Koguo ndũkanakinya handũ wĩ despise. Jeremia nĩ akinyĩte handũ ta hau akĩrwo Jeremia chapter 1 ũtanagathĩkwo thĩinĩ wa nda ya mahĩndĩ ma nyũkwa nĩ ndakũĩ. Nĩguo. And this is why we read in Romans chapter 9 from 29, actually yanjagia 28, to those he knew, he called. Nĩguo. To those he called, he predestined. To those he predestined, he justified. To those he justified, he glorified. Those are 5 levels. What? Those he knew. Koguo, Called. Ũguo nĩ akũĩ. nĩ akũĩ. Atanagwĩta. There is the foreknowledge Yes. ya Ngai. Ithuĩ tũtanoka gũkũ thĩ nĩ tuoĩkaine. Nĩguo. Koguo mũciari waku rĩ, nĩ rĩrĩ, nĩ steward, nĩ mũramati tu. Onokorwo nĩ acontributire gũkũrera na kĩ na kĩ. Nĩ coro hena mũhuhi. But ithuĩ tũrĩ a Ngai. Koguo we belong to God twice. Very true. Na kũmbwo tondũ twambĩtwo thĩ ĩno ĩkĩũmbwo, then na gũcoka gũciarwo. Nĩguo. Koguo nĩ kũheanwo twaheanirwo kũrĩ aciari aitũ, na nĩkĩo athuri amwe na maugaga matikũĩ hĩndĩ ndiũĩ kũrĩa waumire atakiui. Go back to the manufacturer who is your father. Niĩ Ngai mũkũmbi ndakũĩ. Na ũndũ ũcio rĩrĩa ndakinyire handũ niĩ Simon ndatũraga ndĩraga. Nĩkĩ? Nĩ ndarĩra mũno ũnini-inĩ wakwa. Ndarĩraga nĩ tondũ ndarĩ na rejection. Nĩ wanjĩrire warĩ na rejection. Nderetwo maica makwa mũno nĩ cũcũ. Na cũcũ ciana iria ciothe ireragwo nĩ macũwe rĩ, either ũtũnio kana ũkorwo wĩna depression. Yes. Okay. Tondũ warĩra rĩ, niĩ ndongaga mbũri. Wongaga mbũri? Ĩni, ndakomaga na mbũri. Iria? Iria. Ehe. Okay. Ona he mbũri yarĩirwo ngĩona nĩ mami warĩo. Ndaiguaga andũ makiuga mami, ngarigwo nĩ atĩa marauga. Tondũ nĩyo wongaga. Nĩyo ndongaga, ndiũĩ. Ehe. Na rĩrĩa twathire kwa mami rĩ, Rift Valley na Ikuru rĩ. Nĩguo. Twĩna mwarĩ wa maitũ wa Njirũ rĩ, ũkĩritũha makĩria. Ehe. Mami to nĩ athũire. Athũrĩte nginya my sister. Wũyĩ, na nĩkĩ rĩu? Ndũĩ, mũndũ ndamenagwo nĩ mũciari hatarĩ gĩtũmi. Nĩguo. Hamenagwo, mũndũ amenagwo nĩ tondũ gwĩ kĩgongona mũndũ ũcio athiĩ. Nĩ wanjĩrire. Ndũngĩthiĩ kwa Ngai ũmene ciana ciaku. Nĩguo. Na ũkĩmena ciana ciaku rĩ, ũrenda wende ũ, ũrenda ciana icio ciendwo nũ? Gũtirĩ. Nĩwona? Thĩinĩ wa thĩ ĩno Simon, na nĩ njũĩ nĩ ũkwĩtĩkania na niĩ. Andũ nĩ erĩ mangĩtũma ũmenwo na ũthire biũ na ũmenwo. Number 1, mamu wanyu. Number 2, mũkaguo. Mamu wanyu angĩgũthũkĩria rĩtwa no wamenye. You are finished. Tondũ nĩ mekũmwĩtĩkia. Mũkaguo nĩ akũĩ njaga yaku yothe, ũhũthũ waku wothe. We ũrauga ũguo na thaa ici, he hĩndĩ tũraragia tũkauga thaa ici mũtumia waku angĩrũgama tu auge ũyũ mwamuona nĩ takataka hii. Ĩni. Nĩ ũguo. Wathirĩra hau, wathirĩra hau. Na no ngĩka ũru agũsupport, gũtikoragwo na mbara. You're right. That's why behind any successful man there must be a woman. Nake kĩrĩa mĩtĩ mũicikagua thĩinĩ wa ibuku rĩmwe rĩake, andĩkĩte akauga behind any calamity there must be a woman. Nĩ great thinker. He's a great thinker. Behind any calamity. There must be a woman. Na kĩrĩa kĩndubi. Ũyũ mũini. Mũini. The great. The great. Warege. Nĩguo. Ainire akiuga no woman no cry. Ha. What? So, na nĩkĩo Ngai rĩ, God is God of humor. Rĩrĩa arauga atĩ ũrĩa wĩigĩrĩire mũtumia nĩ kĩndũ kĩrĩa egĩrĩire. Because the woman will keep you on toes. Na nĩkĩo angĩkorwo ndohotire kũ blend wega na mamu wanyu, ndwaingĩranire wega. Mũciraikĩrĩ, gũtirĩ mũtumia mũkaiguana. Yes. Ũngĩaga gũtuĩka delivered, ũnegotiate that process. You find every woman is a problem to you. Ona he mũndũrũme ũranjĩrire ũguo haha nĩ akoragwo athũire atumia mũno. Nĩ ũrĩonirio nĩ mamu wao. Nĩ ũkũmena. Na niĩ ũnini-inĩ wakwa na ndakunũrwo ndatuĩka mũhunjia rĩ, ndarĩ mbara nyingĩ mũno na atumia. I didn't know. I was sick. Wahunjagia tukĩhunjio gĩa gũtema atumia. That is sickness. No gacaria maandĩko marĩa megũtamũra atumia. I didn't have that grace. Okay. Na gũtiarĩ mũndũ wa gũtĩmu anyonie. Ũguo ndĩreka tiwe. Ti wega. Ta rĩu mũtumia wothe ũngĩtuĩka single mother athiĩ anjie kanitha na abusirwo nĩ mũthuri, Arĩgũthaga arũme. Very true. Wathiĩ kũgĩra council agakuonia mũndũrũme nĩ ngui. Na arũme. Ii, arũme nĩ ngui. Mũndũrũme ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũkuĩte mbĩrĩra yake ĩkamerwo nĩ ngui. Talk negative. That's why we need to negotiate. We need to get healing. Why? Because ironda iria ikoragwo gũkũ mwĩrĩ nĩ ihonaga with time. But the physical nĩ ihonaga, but the emotional wounds Cingĩkahona. take time. Nĩguo. Na ũngĩthaka nginya ũkauma thĩ ĩno. Ĩĩ, ona nduonaga mũndũ wanakorwo na trust issues na mũtumia kana mũthuri ona angĩhikania rĩngĩ. Ndĩracemania na mũtumia wiki ĩno ĩ through this program, and we are doing a great job. Amen. Mũtumia Glory to ũcio God. ndararĩ mũndũ wa kwaria nake, ahĩte ũthiũ, What? akahĩa mwĩrĩ wothe ban 75%, atĩ athimitwo Kenyatta andũ maugaga nĩ akua. What? Thibitarĩ ĩrĩa ambire gũtwarwo nĩ akua. The cause of all this is the mother. Nyina aka-arrange ũrĩa mũthuri wa mũtumia ũyũ ekũmũtunya ahe mwarĩ, mwarĩ akahirwo ihu nĩ mũthuri ũyũ, ũyũ mũtumia atoĩ. That is demonic. This is why ndwagĩrĩirwo kwandĩka mwarĩ wa nyũkwa mũciĩ. You need to be careful. Yeah, ĩno anyita. Unfortunately, mwarĩ ihu rĩrĩa ahirirwo na magathiĩ nginya kwaria kwarĩrĩria ũhoro wa ihu, gwatuĩka macoke. Rĩrĩa gwatuĩkire macoke, o mũtumia innocently atekũmenya agĩkĩrĩrwo kĩũndũ, maguta matawa nyũmba ĩkĩmundio. What? Ũyũ ndaheire we akĩhĩa. It's a very very touching story, very touching. Yani nyina akamũmena, ndangĩmwendera. This morning ndacemania na airĩtu erĩ, their sisters, na nĩ ndaigua ruo, ndaigua rũgano rwa airĩtu acio. Very pretty girls. No rĩrĩa nyina akuire, baba wao akĩhikia mũtumia ũngĩ. Ũyũ mũtumia wahika rĩ, arĩ mũrata wa mbere na wa mami wao. What? Koguo nyina ona e thibitarĩ already nĩ ahikĩte kũu. Hau nĩ ruo. No nĩ ruo. Oka kĩrĩa ekire nĩ kũgarũrania na kũingata ciana ici na gũcimena. Na nona rĩu mũndũ ũrĩa mũkĩigua hau nĩ mũthuri ũcio. Rĩu Tondũ nĩ agĩrĩirwo. warũga mbere ya ndarama, rĩu arũme angĩ ona mategũnagwo rĩ, no akĩgu. Tondũ we nĩ wagĩrĩirwo gũ protect ciana icio. Amen. Value yaku nĩ kĩ? Nĩ ciana. Ajue uchungu wa mwana ni mzazi. Na mutumia wothe ũtonyaga kĩhiko kĩ, oh, let me put this way. Mũndũrũme wothe ũthiaga gũkoma kwa mũtumia na ti mũka, nĩ mũtumia ũbangĩte nyũmba kana akarĩhĩrwo nyũmba, mũndũrũme ũcio ũngĩtuĩria wega nĩ thimbo. Ũkona toro no kang'orota kwene. Ndagĩkang'orota, gĩgaikara kũu na box agĩthakage na ciana cia mũtumia Nĩ ũcio. thimbo ya biũ. Yeah. Na wĩ mũtumia mũgĩ ũcio ndangĩ make a husband, is not a husband material. Nĩ kĩmore, kĩmore kĩa mũndũ. Kiũgũ kĩa mũndũrũme. Kĩũgũ. Nake mũtumia ũthiaga gũkoma kwa mũndũ mũkongi. Mũtumia. Ĩĩ, ũgathiĩ ũkona toro ũgakoma kwa mũndũ mũkongi, either nĩ akuĩte kana e muoyo. Mũtumia ũcio ũngĩtuĩria wega nĩ mũrogi. Ĩĩ. Na ndiragũagũa. Nĩ mũrogi. She's a witch. Na agathiĩ agakomera ũrĩrĩ ũrĩa aya makomagĩra. Na akagarũraga. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũcio nĩ mũrogi ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo. Nĩ nĩ kũrĩ, ndũkaneke mũndũ ũngĩ, nĩ kũrĩ ũrĩrĩ ti gĩtĩ, ũrĩrĩ nĩ kĩgongona. Ĩĩ, nĩguo wanjĩrire. Indo iria ciahũthagĩrwo nĩ mũtumia ũcio wa mbere ndũkanende gũcihũthĩra. Mũthuri angĩkinya handũ nĩ akwĩrwo nĩ mũka, ambaga kũhirwo, ũtuĩka angĩ njoka ĩtimarekaga. Ĩĩ. Ahire agacoka ageciria kũhikania. Nĩguo. No ndũngĩhikania ũtonyie mũtumia ũcio maganjo. Maganjo nĩ kũrĩa ciana icio warerera. Very true. Ona nyũmba ĩyo kũmũtwara nĩguo ngwendaga kuga takĩrĩ wega. Twega rĩha thogora. Ĩni. Gwĩthamba nĩ kũruta nguo. Nĩguo. Rĩu tondũ tũrenda kwaria tũrarĩrĩria ũhoro wa rũmena rwa bamĩrĩ. Nĩguo. Ciana hĩndĩ ĩrĩa wonaga ciamenana ikamenana, gũtirĩ ũrenda kuona ũrĩa ũngĩ, mĩthingi ĩyo ĩumanaga na kũrĩ mũciari. Okay. Kwaca wa mũtumia. Mami wanyu angĩenda kũmũthogothania, ng'ania ti mwega, ng'ania hana atĩa, nĩ mwathira. He mũirĩtu ndĩrekire interview yake wiki ĩno, ũrĩa we aranjĩrire na mĩaka tena atarĩ aria na mũndũ ona ũmwe wao. Tondu mamu wao ri ati ni amahikithagia kuri arume mena mbia. Exactly. Na riu mamu wao ni amuthuire muno tondu ni amurehire muthuri wa miaka 68 akirega kuhika. Na baba wao ni akuire. Mamu wao ndendaga kumuona handu. Ona ha. Na oho ni agire mwana ni athire akinyitwo kia hinya ni brother yake. Na nginya mamu wao ndatindanire na undu ucio. Mundu to ucio tanjira ruo ruria aragia. Mundu muhutu Saimori ni ahunaga no mundu mukoroku ndahunaga. Ii niguo anjirire. Ucio ni mundu mukoroku. Mamu wao. Na na twina atumia ingi a githemba ta kiu mena appetite ya mbeca. Ya mbeca. Na reke ngwire. Ni mami ri nyandwaritheirie kiundu kirito muno. Ndahingukire ndanjiriria deliverance na kwiyitikira. Na to ni wika nginya mwari wa maitu. Such that my sister tondu ni ndianacokeria mami. Na nikio riu ndiraheana ndeto ici ndikitie no tondu ni guthika mami kuheal but kuheal to ni ciandituhagira how do I talk. No mami ari mutana muno kuri outsiders. Okay. Ni nguga tu tondu riri ndiatereire ndue. Na no nyende muthikiriria amenye ndiraria maundu maya ni kumena mami niguo ndimaragia nigetha mundu ateithike. These things are possible. My sister akua ri na kuire ni mukingo. Okay. Na very unfortunate kiria kia mutindikiririe ni mami. To ni amutindikaga ni maragia ta andu arika rimwe. Okay. My sister atanakua ri he mwana aciarire no ndaciarire ni ahunithirie. Anjuririe ndiraga ithe wa mwana uyu no tondu oi mwana ucio ri mumuhiri ri no murume wa mami. What? It's sad. It is sad. What? Na mamu wanyu mutindikiririe? Mutindikiririe. What? Yes. These things happen. Na ringi ni tamaa ya mbeca. Very unfortunate muthuri ucio ri ni arenda wa kanitha. Twikoma nyingi bururi uyu. Oh God, my God, my God. What do you mean? Na ni aramenya akiui. Ucio riu ni muthuri kana niki? Muthuri wa kanitha handu. Iriku? Ndikuga. Ndigutinda ngiuga. Ona riu ri. Ti atie kwa ngoma ari okuo ndiwe kana ni eririre. Haria twathikire kana kau ka Wanjiru my sister. Twahanda mucungwa wagarurukire ukihana mutare. Ni ndiari muge my sister akinjuria mwana uyu ngwika atia. Otherwise if I knew ni ingiamuteithirie. My sister akua ri atanakua ri mami ni amuhuraga muno e murwaru. Oh ye. To ndarehotera ruthuro runene muno hindi yo ndarutaga wira Sokfina. Ni ndokire ngirwo my sister ni akua na twakire ndugu muno. Nginengere mami 2,000 athie akaharagiriria ithanduku. Mami ndathondekire ithanduku. Tumire guku na mayaniko na mutumia wakwa hindi ndari newly married. Tugikinya mucii ri anake kumeritwo bita ni eguka kwenja irima ni nie riu. Riu ngikinya kuu ndi mumene nginya ni nyanake cia kuu ni gwitia. Tukanirwo na uhoro ucio agikumenithia piu. Andu acio irima ria my sister rienjirwo ni atumia. Na atumia a itura ritu tondu Ngai ni andathimite ni ndibanga thie ndimete turianire. Irima riu rienjirwo ni atumia. Hindi iyo mami ni kumena my sister ri arauga eguthikwo kaburi. Kaburi wi haria mairo 5. Na kwina mugunda. Na kwina mugunda. Riu Ngai njega ni ndakire ona ukorwo ti mbeca nyingi ri. Urito wa mbia no watumire control mami. Okay. Ngimwira okorwo tukumutwara kaburi ithuĩ tutire hamwe nawe. Twabocirwo guthondeka ithanduku utuku. Hindi iyo my sister tutikumutwara mocarĩ. Ni gutikire uhoti. Twamuigire kanyumba na makara niho ndamenyire preservation. Na makara na cumbĩ niguo. Na Ngai arathime Pastor Buthia. Buthia niwe watuthikeire my sister. Okay. Hau niho ndanjĩrĩirie kuona he mbara muciĩ witũ. Na niho ndanjĩrĩirie rĩu Ngai na ũrikĩru mũnene mũno. Na ngĩhota kwĩrutĩra igongona rĩ goro. Ndĩohoranie. Because mũkingo hĩndĩ ĩyo wonekaga nĩ stigma, andũ mathikagwo na mũnyore. This is my dear sister. Nĩ hĩndĩ ĩyo rĩu andũ monaga. Gũtakĩrĩ ndawa. Gũtiarĩ. Na tondũ mami eka my sister nĩwe wamuonia mĩtugo ĩno. It's very sad. Na niĩ ndanjia gũthika andũ aitũ ndĩ mũnini. I was very young. What? Nginya mũthuri wa Wanjirũ my sister nĩ niĩ ndathikire. Yeah. Yes. Onake no agũcoka ahurũke. Akuĩte mbere. Atonyete rũĩ na ngari na kũrĩa Homa Bay. Etagwo John. Hena kĩũndũ gĩtarĩ kĩega. Rĩu nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya rĩ, mwana ũrĩa watigirwo nĩ my sister rĩ, nake acoka akua, no niĩ ndathika. Na akua nĩ mũkingo. Ndika nĩ ũrona kĩrũndũ kĩu. Rĩu ũngĩaria ndeto ici, ndiraria ndĩna rũthũro. It's to help somebody. Rĩrĩa wathinĩkania mwana waku kwanza wa mũirĩtu rĩ, we ndagĩire kĩ? And when my sister was in good health, atũraga ateithagia mami. Gũkĩrĩ atumia ũrakora nĩ maratindĩkĩrĩria ciana ciao harĩa marenda. Yes. Ndarenda kũmenya kana mũndũ ta rĩu ona he mũirĩtu ndanakorwo nake gũkũ, mamu wao okaga na arũme ũtukũ. Tondũ nĩ arĩhwo rĩ, thiĩ nake. It's sad. Kĩrĩa gĩatũmire my sister akue prematurely nĩ gũcokanĩria na nyina. Okay. Tondũ my sister arumaga mami ta mwana. No no mũrume mũndũ ũgwĩkithĩtie mĩtugo ta ĩyo Bishop. Wakĩaga mũndũ ũcio wakĩmwagĩra rĩu ũtakĩrĩ na gĩtĩo gĩake. Ndĩrarĩ handũ na my daughter na ndikuga nĩ hai. Airĩtu atatũ marokanĩrĩra na nyina. Nyina eo about 100 years. What? No nyina arauga we kwanza no wahũrire marũaga mekĩrabu makĩnyua. Hĩndĩ ĩrĩa twanyuĩte nguara na we kwanza we. Erĩ nĩ mahũrĩte nyina. What? Marĩa rĩu. Marĩa rĩu. Rĩu aciari amwe arĩa meyagagĩra gĩtĩo. No mũthee rĩ, mũthee araikara ũguo amarorete ũguo. Gatingĩaria. Gatingĩaria kamũthee. Rĩu ciugo iria ngwĩraga, mũciĩ wothe ũrĩ airĩtu icokio na nĩo maugaga mũciĩ ũcio na wĩna mũthuri ndũrĩkagia wega gũkũ. The most sad part of it, andũ acio maikarĩire mũgũnda handũ very prime. Twauma on air nĩ ngũkwĩra nĩ ha nĩgetha ũmake wone kũgĩa indo ti guothe thĩna. Kũgĩa indo ũguo nĩ ũgũciona nĩ ciũmbũkaga ona ciĩmbute. Kuona kĩmera ti kũrĩa. Makendia magatigwo ta kombori. Andũ marĩ extremely rich. Atĩ wewe nĩ wahũrire tũrĩa rĩu. Na matiagĩte kũhutania haha kwa hakuhĩ na nyũmba ĩrĩa nene ndũgũkĩonga. But these people are languishing in poverty. Tondũ wa mĩthingi ĩno ndĩraikarire ũguo ndeto icio mararia nginya ndĩrarĩo nĩ mũtwe. Na nĩ pa pa pa. Ĩĩ. Gũtirĩ ũrenda kwĩrwo. The most sad part of the story kĩrĩa kĩratũmire maratũmĩte makahota kũresonate na niĩ rĩ, nyina wao nĩ atũmire matikanathome. Ũrĩa mũthomu mũno nĩ ũrĩa ũkinyĩte class 6. Matwaragwo kwa mũrogi diviner mandĩke marĩtwa mao maita 70. Ũkandĩka ũgacokera, ũkandĩka ũgacokera, atĩ mandĩka ũguo nĩ magatonga. Mũthenya ũmwe mũthingi ũrĩa maigwo thĩinĩ. Nĩ mũthingi mũru. Na kũrengwo ndwara atĩ ndwara icio nĩ irendwo nĩ mũndũ ũcio wa Ngai, ndwara ikarengwo, nĩ witchcraft. Ndwara njuĩrĩ igatwarwo. Mũthenya ũmwe ndarora mami na nĩ ndendaga kũmũcenjia na ndaraigua rĩ. Gĩkuũ nĩ gĩoka. Nĩ andũ taya ona gũticakayagwo kũu gũtingĩhota kũhunjĩka kũndũ ta kũu. Gũkũhunjia because they are very toxic. Nona? Gĩkuũ nĩ kĩaregire nginya kũmũhutia. Mamu wanyu? Ĩĩ. Mami wa wakua na nĩwe cũcũ rĩ, bado ndahutirio. Yani ndĩraria ũhoro wa mami atĩ gũkorwo wĩ touched. Ĩĩ, arĩ a woman atĩ ona tĩri ndangĩoya athike mũndũ wao. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe na mami ndarĩ mũgũrũki. Hapana, she was normal. She was a gangster. A very normal woman. Ũrona harĩa nyumĩte ta nyumĩte handũ horu we. Nĩ andũ arĩa makoragwo momĩtie kĩrĩa. Yes. Ngoro. And I'm telling you, Muthenya ũmwe rĩ nĩ ndekire ũndũ ũtarĩ mwega no nĩ mwega. Okay. Ngĩona mũkũrinũ wĩna kĩremba gĩtheru mũno, ngĩmũthaitha athiĩ gwitũ na ngĩmũrĩha wega. Ngĩmũtwara atware ndũmĩrĩri. Nĩegwĩtĩkĩra. Ĩni mũkũrinũ mũtheru ũhana mbia agĩthiĩ ingĩrĩte harĩa gate-inĩ brakasaye naina ngĩmũgũtha 20 kamũira ngiri 20 na ngĩmũtwara ũtware ndũmĩrĩri ngĩikara mairo 6 ũmwĩre ũtware ndũmĩrĩri yake ndĩmũhete ũhoro wa gwitũ. Haha ngarĩ harĩa Isaiah erirwo arute nguo ahunjie njaga. Agĩthiĩ ena copy ya gwitũ ũrĩa guothe kũha. Ngĩmwĩra mami ahana ũũ na mami tondũ nĩ ngũkuonia nginya gwitũ. Nĩ athũire ciana ciake. Ũthiĩ ũmwĩre werwo nĩ Ngai atige kũmena ciana. Na ngĩkĩmũhe rũgano rwa my sister. Rĩu mũkũrinũ ũcio tondũ akĩrĩ mũũgĩ rĩ, athiĩ akĩmwĩra na gũkũ ngũnjĩre nĩ ũrĩkũ. Na gũkũ kwĩ mũirĩtu wakuire na akuire nĩ mũrimũ ũyũ mũru. Mami akiuga nĩ Wanjirũ. Na nĩ ũthũire ciana ciaku. Nĩ ũthũire ciana ciaku mũno. Na Ngai nĩakũhete ciana njega mũno. Akarũga igũrũ. Rĩu rĩ, mũkũrinũ ũcio arĩkia rĩ, mami nĩ acokire akĩanjia kũrĩra. Akĩmwĩra nĩ ngũgũtũma ĩ na ngũhe namba cia mũriũ wakwa ĩ Evitai ũthiĩ ũmwĩre ndimũthũire ona no oke ake harĩa. Mũkũrinũ ũcio akĩmwĩra nditũmagwo nĩ andũ, niĩ ndũmagwo nĩ Ngai. Ũcio arĩ mũĩ, ũcio arĩ mũkakara biũ. Tondũ tũraikaraga Rũirũ. Rĩu rĩ auma kuo rĩ agĩũka tũtiakĩaririe akĩnjĩra ũrĩa athĩnjĩrwo jogoo na arĩ eika. Ndahuria yothe. Rĩu mami nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra nĩ wakira mũno ndekũnjĩra kwĩ ndungata. Ngĩmwĩra nĩ ngoka. Rĩu ngĩthiĩ wega ndierĩte mũtumia wakwa. Rĩu atua kwaria ũhoro wa ndungata rĩ ngaigua gũtheka ngahingĩrĩria ngetua nĩ ũndũ ũngĩ watũma theke. Akĩhe rũgano no ndekwenda kuga atĩ nĩ arerirwo nĩ atũthũire. Ũguo ndekuga na we nĩ ũramenya maũndũ mothe. Ndĩramenya no nĩ ekũmwĩra atĩrĩrĩ akũrinũ matheririe atĩ thikũ ici nĩguo njũragia. Mũkũrinũ ũcio arĩire njogoo na ĩkorwo nĩ ũrokĩte nĩ ũngĩrarĩire njogoo ĩyo rĩu ithuĩ twathĩnjĩirwo gacui. Rĩu mũkũrinũ anjĩraga atĩrĩrĩ niĩ ndona mũtumia mũtana. No ndaramenya. Ndaramenya. Nĩguo. Kwanza nĩ mũrata wa Simon Ben. Mũkũrinũ ũcio rĩu wanjia kũmũmenya reke tũtige ngũkwĩra ndauma. Okay. Rĩu ũndũ ũcio nĩ wagarũrire mamu wanyu? Ĩni mũno. Aya. Biũ. Aya mũno. No igua niĩ thĩnĩkire rĩu nĩ atĩa ingĩka mami. Ngai. Ũngĩhũthĩra ũgĩ? Nĩ ta ũgĩ kana nĩ ta kĩ? Rĩmwe kakara nĩ irutaga wĩra. Biũ biũ biũ. Na tondũ ũraigua ngiuga ũguo nĩ ndathũrĩte akũrinũ. Ai. Nĩkĩ? Ndonete akũrinũ angĩ marĩ hau aitũ kwa Mothi mathikĩte mũndũ garu. Rĩu niĩ ndonaga nĩ marĩanaga. Garu. Mamũthika nĩkĩ akua? Waiguire ga story kau? Akũrinũ meho matageithagia andũ. Rĩu rĩ ngĩgĩa kĩbobia. Ndiametĩkĩtie. No rĩu ũraigua nĩwe wahonokia gwitũ. Nĩwe wakũhonokia. No ti Ngai wamũtũma nĩ ndamũtũma. Hũthĩrĩtwo nĩ Ngai. Nĩyo yarĩ process ya mami rĩu kwanjĩrĩria kũhingũka maitho. Akĩona haiya. Yanga nĩ hetwo ciana njega. Nĩguo. Ona ũngĩaga gũtũma mũndũ ũmũhenie ũmwĩre akahenanie rĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũtwaraga ndũmĩrĩri waigua mũndũ nĩ athũire ciana ciake. Ona he mũhunjia wĩho wahũthĩrire njĩra ĩyo. Agiĩtwo nĩ mũtumia mũno mũno mũno. Akarigwo ũrĩa gwĩka. Na no menya nĩ mũhunjia rĩu ũmenye rĩu ndangĩte mũtumia ũguo. Kĩhiko nĩ gĩgũthira mbica harĩa kanitha-inĩ ekĩrĩte marĩ erĩ. Ethire o mũndũ. Ena keca. Akĩmwĩra nĩwona rĩrĩ gakinyanĩte ũguo. Ũgoka wĩingĩrĩte. Jehova. Wewe nĩ ũrathigia mũtungatĩri mũno. Na Ngai nĩ augĩte kĩhiko kĩu nĩ gĩkinyu mũico. Na ume hau. Ũikare harĩa. Basi ndaikarire ũguo rĩngĩ. Na magĩtigana na mũtumia. Kwendia guoya. Sometimes it help. No no amenya desperate people need desperate measures. Tondũ igua niĩ ndaikaraga ũguo ngarĩra. Andũ arĩa angĩ makĩinũka kwao rĩ, Tũinũkaga mũciĩ ona mami ndangĩtambũra nĩ twoka tuma Nairobi. Yani nĩ mũndũ mũru. No nĩ tweherie kiugo mũndũ mũru, nĩ mũndũ ũteyũĩ. Oh. Ũru ũcio rĩu ũkamũingĩra. Ũkamũingĩra. Tondũ ndacokire kũmenya toithua thũire. Oh. Gũtirĩ nginya mũndũ maiguanaga. Rĩu ĩyo nĩyo strategy ya rogi. Ngwĩciria rĩu nĩ harĩa wanjĩrĩte ha witchcraft. Witchcraft yanatonya na wĩhoke mĩhianano rĩ, na wĩhoke madivina rĩ, makweheragĩria andũ a kwanyu. Koguo to ciana ũgakora nginya gũtirĩ mũndũ wanyu mũraiguana. Ningĩ ta rĩu we ũrahoya Ngai na ũyũ arahoya maũndũ. Itingĩtwarana. Rĩu niĩ ta nĩ ndarĩ ndathũirwo ma. Ndamenetwo. No rĩu niĩ Ngai nĩandeithĩtie tondũ ona mũciĩ ndiarĩaga. Oh, tondũ ũngĩhĩtia ũrĩe. Na nĩ ndarĩirio, nĩ ndatungatĩtwo mũno nĩ Ngai. Na mũndũ ũgũcaria Ngai acaragia Ngai nĩ kuona thĩna. Nĩguo. Rĩu andũ angĩ this kind become a comedy. How? Mamu wanyu akũmene hatarĩ ũndũ wĩkĩte. Yes. Na ndĩraria ũndũ my neighbors a gwitũ Ngacura, nyina wa Mũnderu, nyina wa RVP, that neighbor, they can give a story. Okay. Atĩ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai kũrĩa agereire. Rĩu andũ rĩrĩa megũthaka na ũhoro wa Ngai nĩ matigage. Nĩguo. Niĩ njomoretwo handũ ũkahihinywo ũgatuĩka rĩu ta mũtumia ũcio ũranjĩrire atĩ ahĩa kĩndũ kĩa mbere atwarwo nĩ ambulance. Manases mambire kuga nĩ akuĩte agĩikara hau mathaa 5. Nacio ũrĩa wokire kũingĩra gũcenjia rĩ aguũrio ũguo akĩona mũndũ e muoyo nake agĩũkĩrĩrwo tondũ arĩa nĩ atũmwo a Caitani marendwo ũyũ akue. You know, ona niĩ gũkorwo ndĩ muoyo, it's a miracle. Great miracle. Hĩndĩ ĩmwe twagaragarire na ngari tũkiuma kũhunjia na maicani Njoro. Ha mũtumia wĩtagwo wa Njaũ harĩa Njoro. Rori ya Rũngai ĩgĩtũikia mũgũnda na ĩgĩũka ĩgereire igũrũ wa ngari. What? Ngari ĩgĩtuĩka written off, andũ maugaga hatirĩ mũndũ hau. No na scratch. Mũtiahutirie. No na Bishop Wachira. Wachira General. Okire ona ngari ũrĩa ĩhana rĩ. Ona ndarũgamire na nĩanjũĩ. Akĩona ũcio ndarĩ ho. Wachira ũcio. No ma sisters nĩ mendire kũmenya arĩa mauma ngari ĩyo meha. Magĩtuoya magĩtũtwara mũciĩ. Tia ũthakaga na ma sisters. What? Wachira ndigire hau. The following up wiki rĩngĩ mũkora Central Police Station. Nĩwe wandũmaga thiĩ ngere mũka. Haiya. Ndũkanathake na njĩra cia Ngai. Ngere mũke kũu. Okay. Anga no nĩ anyitĩtwo ndiũĩ kana nĩ traffic kana nĩ kĩ. Okay. But I remember that man. Rĩrĩa ndamũririkanire hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkoragwo akiuma mũrĩmo. Okay. Rĩu nĩwona kĩũndũ ndĩraririkana wega. Na ngĩgĩa rũgano rũrũ Jesu arutanaga nga Mũsamaria atĩ Ũmwe akĩhĩtũka, ũguo. ngĩona anga nĩ rũgano rwa ma. No rĩrĩ, I would also, I think I would also have done the same. Tondũ rĩrĩ ngari ũrĩa mũgũthire rĩ nĩ ĩrona hatirĩ mũndũ. Njaũ ũcio rĩ nĩ acokire kũmenya nĩ niĩ ndaturumire mũgũnda wake. Okay. Wahanire tarĩ kũrĩmwo warĩmwo. Itinga rĩtonyete kũ. Rĩu imagine and the same spot nĩho my brother Kĩmiri arengeirwo guoko. Kĩmiri ũyũ ũmwe. Kĩmiri ũyũ ũmwe o hau o hau. What? Koguo nĩ ngoma cianjohetie. Nĩ gacĩra kau karĩ very narrow. Gaka Njoro. Gaka ka Njoro. Ndĩkoĩ mũno ndĩkageraga hakuhĩ o Sunday ngĩinũka. Nĩ karamire. O ũrĩa kahanaga nĩguo kahana. Rĩu ndakĩrĩ na ngari Alfa Sud. I will never forget that. My son nĩwe wanjĩraga ndandiucirie. Onake ndarĩ mũhutie handũ. Ndarĩ mũhutie handũ. That is an indication of the protection of God. Na kĩrĩa Ngai anenda gũkahũthĩra ona ũngĩgeria ndũngĩkĩnina. Very true. Ndũngĩkĩnina ona hanini. And many a times ũgĩtungata Ngai ũtarĩ na covering. Covering nĩ kuga gũtarĩ mũndũ ũgũkũ understand ũgũkwerewa. No ũkue prematurely. Okay. You can die very prematurely. To gũkua kĩroho ona gũkua physical. Nĩguo. And that's why rejection is a spirit. Tondũ rĩrĩa mũndũ ũcio aragwĩka maũndũ macio mothe rĩ aragũtindĩka kĩndũ gĩtagwo rejection. Nĩguo. Niĩ nĩ ndakinyire mũthenya ũmwe ngĩanjĩrĩria gwetha andũ aitũ nginya andũ me kũndũ kũraihu mũno. Kũmetherera. I was a vagabond. Na gũtirĩ mũndũ ũra understand how. Mũrage wa nduta how. Na ndarĩ mwana very sharp, mũũgĩ mũno. Nĩguo. But I thank God for a sister ĩtagwo Margaret wa Mũcai. Nĩguo. She came as a teacher in Ngoshura Primary School. Na ndauga ũguo tondũ he colleague, he mũrutwo twathomaga nake Engoshura School, na nĩndĩronire comment. Okay. No nyende namba ciake. Twathomaga nao kĩrathi kĩmwe. 7 Cairo. Okay. Nĩwe warĩirio nĩ Ngai akĩnjoya. Okay. Hote gũthoma. Tondũ nĩ niĩ ndatongoragia. Okay. Ona nyumĩte thĩinĩ wa mũciĩ abusive. Na ndarĩkia nĩgetha wĩtĩkie ngoma ndendaga thome, gũkĩgĩa opposition inene mũno. Arimũ make gang up makiuga nĩ kahĩĩ mũirĩtu ũyũ aronire kena njuĩrĩ ya kĩmira arenda gũgatua mũrũme. People are very evil. What? And malicious. We? Rĩu mwarimũ agĩtuĩka discouraged. Mami nake agĩũka cukuru agĩkora head teacher etagwo Mr. Kahi. Agĩtũthita gwa cibũ nĩ atunyĩtwo mwana. What? Cibũ ũcio arĩ paramount chief etagwo Kanyua harĩa maitho sita. Tũgĩthiĩ ho. Athitanĩte twĩke atĩa? Acokerio mwana. Mwana atahotaga kũrora. Ndikanĩrona. So I was subjected to those kind of torture. Na hĩndĩ ĩyo no arandora mũrorere tu aritho kanyonia ti kwega. Mũthĩ nĩ gũkua gũkua. Rĩu twathiĩ gwĩ cibũ rĩ, cibũ ona ndendire kũigua ndeto. Augire mwana ũyũ ndamũneana kwĩ mwarimũ. No korwo nĩ ũkwenda ngagũcokeria mũrage ũthiĩ ũndehere Wanjiru. Tondũ hĩndĩ ĩyo nake Ngai agĩteithia Wanjiru nake nĩ orĩte. Nĩguo. Ona akĩandĩkwo maid. Rĩu ũguo nĩguo ndahotire gũ survive gũthoma. Under very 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 hard circumstance. Na Ngai akĩ make sure nĩ a support. Tondũ Ngai akĩgũ support you make it. Nĩguo. Rĩrĩa ndekire kĩgeranio gĩa KCP ndarĩ the best student. Not only Engoshura Primary, Bahati Zone. Okay. Rĩu rĩ, tondũ ndĩna rejection rĩ, marũa makwa ma gũthiĩ Kabarak High School makĩũra. Ngĩthiĩ nginya kwa etagwo provincial headquarter kũrora ngĩona ndĩtĩtwo Kabarak. No marũa matironekana. Okay. Rĩu ndaforcirwo gũcaria cukuru Jomo Kenyatta High School as a second choice. Na ngĩgĩthiĩ kuo. All this translates nĩ rejection. Nĩguo. Let me tell you, Simon. Ti kaũndũ kega rĩrĩa gũkwandĩkwo atĩ mwarimũ nĩ aheo instruction. Nyina wa mũrage ndakanoke kuona mwana. That is your mother. Though I was going through this, ndianyitithanagia. Nĩwona? Saturday nginya rĩrĩa gũka akuire rĩ, Mayani ko nĩwe wokire gũthaithana nĩgetha heo rũtha ngathike guka ũrĩa nduĩtwo. What? Ndarĩkirie form 4 mami atarĩ amenya ndĩhagĩrwo no atarĩ akinyanga cukuru tongĩti ndangĩtĩkirio. Na nĩ ngenaga mũno ndwĩ ndĩ mũciari tondũ wa principal arĩa maheagwo condition matikanetĩkĩria a stranger gũka kuona mwana. Tondũ mami nĩaiganĩte gũka gũkosi drama cukuru ĩni. Nĩ drama queen. Nĩaiganĩte. Ĩĩ. Ũndũ ũyũ na rĩrĩ ndĩrathoma ndeciria tu ndũyũ no mũciari. Nĩ ngũinũka akanjũria kũrĩa cukari ũrĩ na ndĩ form 1. Atĩ cukari? Ĩni. Ũrute kũ? Ũkĩrĩ cukuru. Kathire gũthũkũma. Ũkĩrĩhagwo. No. Ndika nĩ ũranyita ndiũ nĩ maũndũ ma ngiri. Ngai. Ngũkwĩra atĩa rĩu niĩ? Rĩu ũkũmwĩra atĩa kũũria ũguo? Ũkũmwĩra atĩa tiga wanjie kũrĩra? Ũyĩ. Ona. Ye. Rĩu niĩ Yaani nĩ ruo maita holiday ruo. ciakwa kũrĩa ndathiaga gũikara rĩ, nĩ ndakenaga mũno ngĩthiĩ kũhunjia. Ndetwo kũndũ ngahunjie. No na wahunjia amwe mati understandaga kĩrĩa kĩratũma ngahunjie ti mwĩto. Anyita. Ti mwĩto. Ti mwĩto, ndwarĩ mwĩto. Ĩĩ. Na ũngĩthaka na mwana atĩ nĩ arahunjia ũrege kũmũtĩmu, nĩ ekũra. Ĩĩ nĩguo. So I was the balance kind of racked. Tondũ nĩ ndonaga kũhunjia nĩkuo rĩu kwagĩrĩire. Na nĩ ndĩrenda kuga kũrĩ andũ mahunjagia nĩ thĩna. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ, thĩna ũgatũma mahunjie. But I God kind of nĩ ahithire. Rĩrĩa ndonaga ciana igĩũka kũrorwo hĩndĩ ĩyo unfortunately nĩ kwarĩ na visiting. Okay. Ũkona andũ mayũka makareherwo chapo niĩ ndirĩ. But God would make his way atĩ nĩ ndagĩaga na arata. So I never really suffered. Na koguo it's one of the worst thing mwana gũtunywo mũciari. Nona na ndũramenya. Rĩu koguo kiugo mami, it was not, it was a vocabulary. Nĩguo. The other thing is baba, how akoragwo hana thĩa baba. Rĩu ndaiguaga ciana ikĩaria ndeto ciana Ndũĩ. ndiũĩ, I don't know. Nĩwona rũgano rũu? And I thank God ndiakinyire handũ ha kwandĩka atĩ anga ndiapraire njiarwo ndiake. No nĩ ndeyũragia ciũria nyingĩ, could this be my real mother? Nĩwe. Tondũ no wĩyũrie ciũria nyingĩ mũno. Kwanza rĩu wambia kwĩmenya. No nĩ ndorĩtie tata ũmwe. Ndamũririe. Na agĩkwĩra nĩwe? Akĩnjĩra ndũkamake tondũ na mũrũ wa nyũkwa rĩ, mami wanyu rĩ, amuoire igũrũ gwake mũbacani agĩkua, ngĩkĩmenya niĩ ndĩ sawa tondũ ndiakuire. Ĩni. E mũnini? E mũnini. Ĩigana atĩa? Etagwo Kĩarie. Nĩ wongĩrĩ second born. Rĩu niĩ ndĩ third born. Ekirwo ũguo ĩigana atĩa? E mũnini. Rĩu hau nake cũcũ akĩrehe thĩna mũno. Ndikariganĩrwo nĩ ndonire Maathai magĩũka kuoya kĩimba kĩu magathike. And cũcũ akĩrehe thĩna mũno akiuga ĩhĩ, ndũkũraga nĩngũthiĩ nao. Hau nĩho twahonokeire twĩna my sister. Mama wanyu arĩ sawa? Hĩhĩ, ndakwĩra ndarĩ mũgũrũki. She was a very smart woman. Na nĩkĩ kĩramũ drive gwĩka maũndũ maya Ndarĩ mothe? mũgũrũki, ndarĩ. Nĩ rĩrĩ, this witchcraft. Pure witchcraft, nothing else. And the other thing oneka maũndũ macio ti atĩ nĩ atũrehagĩra ũteithio twĩ gwa cũcũ, twateithagio nĩ atata. Yani atĩ ũkoya mwana waku ũkamũringithia? Ũka gũthithia thĩ. Na ndũkũigua, ndũgũkorwo emotional. Thimiti-inĩ. Nona. Na ndakũnyitwo. Rĩu nĩ ingĩririkana mũndũ wĩna witchcraft ndanyitagwo. Aya. Ũkĩnyitwo. Ingĩririkana tondũ nĩndirikana ũnini-inĩ nĩ twakomaga ngũnia ũgatonya ngũnia thĩiniĩ, my sister agakoma harĩa, you know, it's bad life. Na ngĩaria rũgano ndĩraria ndĩna bitterness. Today you know I'm a father. Ndĩraria nĩgetha rĩrĩ kuonia mũndũ maũndũ maya no mekĩke. Na mbegũ ya Ngai ndĩũraga. Nĩguo. When God says ona thoguo na nyũkwa mangĩgakũrega, Nĩguo. niĩ nĩngakuoya. Tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mara niĩ ona niĩ maũndũ mamwe ndionaga tarĩ kĩrĩa. How can your mother Mũtumia wĩ Canada ĩ. Na nĩ aranjarĩirie ena ruo rũnene mũno. Ũrĩa athũirwo nĩ nyina. Na ũrĩa nyina nginya athiaga Tanzania kũmũgĩrĩra ũchawi. One thĩna. Rĩu rĩ, why should you get to that level? Mwana waku your own, your own. Ũngĩaga kwenda ciana ciaku no wenda. I thank God from the depth of my heart atĩ mami ndaumire thĩ ĩno tũtarĩ ndũgũ. Kaĩ mathiaga kũrĩa makĩrwo mamene ciana ciao kana Ndũĩ rĩu ona kũmenwo rĩ, kĩndũ kĩa mbere ũngĩthiĩ kuo nĩ ũneanaga ciana. Rĩu mangĩaga kwa chief kuoya ciana icio, Ũyũ agakũmena rĩu. Ũyũ agakũmena. Ũguo aciari arĩa mamenete ciana ciao, rũmena rwĩho rũru. No nĩ kũrĩ rũmena, okay, nĩ kũrĩ ciana nemi. No na mwana e mũremi rĩ, ũkoraga mũciari ti atĩ nĩ aramũ reject ũguo. Ũngĩkora kwĩna rejection ũguo menye hau. He kĩgongona. Tugaga kĩmira kĩa mwana gĩtigwithagia mũciari ngoro. Ona to kĩmira nginya kĩrĩa nginya mai. No ũngĩkũhe ũgakĩmira. Gĩkũyũ nĩ arĩ na nĩ aunagĩra kĩrĩa. Nĩko hetagwo kunĩra gĩkwa ihatha kana? Kunĩra ithĩgĩ. Kunĩra ciugo. Kũmatũhĩngĩcaga. No nĩ kũmenagwo rĩendwo. Nĩguo. It's unfortunate that my sister died. My mom, my sister akuire ateyũĩ, atekũ understand. Ũguo nawe ndũngĩrĩ ho. Ndingĩrĩ ho. Waigua nĩ nduma. This nduma njũru mũno. Rĩu gwitũ kwahanaga ũguo na nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ. Nĩguo. Tondũ nĩ andutĩte kũndũ itangĩaumire. It's just by his grace that I am what I am today. Amen. Andũ mathiaga cukuru makaringĩka, ũkafaint. Nĩ kũhũta? Ng'aragu, na mũno mũno ti ng'aragu, nĩ stress. Nĩwe niĩ nĩ ũramenyire the other day ndetagwo Vita Kamũthũngũ. Nderũhĩte mwerũhĩre ũhana wa arubino. I'm sorry, I'm sorry to put that. Nĩ arubino they are nĩ andũ a bata. Nĩ andũ a kawaida. No nĩ werũ wa mũthemba ũcio wa kuonania he kĩndũ ndĩraga. And the other thing, ngatũra na mahũha. Mahoha matahonagwo. Ona wetagwo kamũthũngũ kana kĩmũthũngũ mwĩrĩ ũyũ. Kamũthũngũ. Ndarĩ mũcheke brother. Na njuĩrĩ ti njuĩrĩ nĩ ria. Werũ ũcio nĩ werũ wa kuonania he kĩndũ ũraga. Arabu the other part of it, kũrĩa ndathire gũikara na kwarĩ o kwa mũhunjia rĩ, ngaimagwo irio ndĩ mũnini, ndaheagwo irio nĩ gacũcũ ngahitha gĩtheri. Kũrĩa andũ no matiamenyaga nĩ ndume ĩigĩtwo matikone who I am. I thank God one pastor one day ndathi kũhunjia kanitha wake augire atĩrĩrĩ, we didn't know. Father forgive us, we didn't know that this was your servant. Nĩ kũnderiva kiugo wega. Nĩ kũnderiva onao makarigwo ũkari. Karĩa kamũndũ And therefore don't ndũkanathake. Ũngĩona mũndũ nĩ oka gwaku na ndũnaigua kũmwĩtĩkĩra, because kũrĩ mũndũ ũngĩtũmwo gwaku ena rejection. Ũgakoraga ta rĩu kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra o hatua kũhũrĩra thimũ akaga kũnyita. You know that's rejection. And you must fight that. Nona rejection ĩbuataga mũndũ. Ũgakoraga ta rĩu kwĩ hĩndĩ ndandĩkĩtwo wĩra ngatunywo mũcara. Ndiratunywo tondũ ndiũĩ kũruta wĩra, no ndiratunywo because rejection is following you. Ũtarĩ ũradeal nayo. Nona ũgatunywo gũtirĩ, you don't have ownership. Nĩguo. You are so smart but no nginya ũrĩtunyagwo. Kagũra mũgũnda ũgakora wĩna double relocation. That's an indication, a manifestation that in a rejection is in you. Na niĩ rĩ, as a bishop, ndarejectirwo ndĩ nda ya mami because my father rejected me. Now rĩu nĩ ndoka nĩ ndanjia kũrejectwo nĩ mami. And therefore nĩ gacĩra hĩtũkĩire. And I would just want mũndũ ũrahĩtũkĩra ruo ũraigua ndũngĩenda gwĩtanio na mamu wanyu. The worst thing that ũngĩthoma nĩ gĩthomo gĩa gũkuonia you don't need your mother, you need her. Because nĩwe wahũthĩrirwo ta ndaraca ya gũkũrehe thĩ ĩno. Ndwaumire igũrũ ta mweri. Nĩguo. You know? Na andũ arĩa mangĩ translate mauge atĩ bishop nĩ kũmena ũramena mamu wanyu, we ndũĩ. You don't know. He mũndũ ndĩronire comment ũguo ndekĩraga clip kau Facebook, uongo mama yako hawezi kuchukia hivyo. Igue nĩguo ũcio nĩ mũndũ ũreretwo ta mũgate na thiagĩ. Ndĩrona mũndũ amũkũma na njĩra nene mũno, we kira. Ndũĩ. Ndũrĩ ũndũ ũramenya. Ndũĩ. Rejection ĩyo ĩngĩtũmwo rĩ, nĩho wonaga rĩu yumaga kwĩ mũciari ĩgakuma thutha nginya ũkamenwo nginya nĩ mũthuri kana mũtumia. Okay. And airĩtu arĩa othe mahikaga me under rejection, ũrejectĩtwo nĩ mamu wanyu. Unless you get delivered, you go back mũiguane na mamu wanyu, things will never be good with you. Ũrĩonaga maũndũ ũka-assume. No nĩ ma. Ũguo. Ũrĩkoraga nginya kĩhiko nĩ kĩagwa. Because life is a spiritual. Very true. Igũrũ rĩrĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno. Na gĩtũmi kĩa kũmaria rĩ, because mũgambo woyagwo na ũngĩ. Na repentance turns away judgment. There's no way you can repent na ngoro ũtaugĩte. The fact that I am putting that story ti kwĩyaũra ndĩreyaũra. Of course rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩnjũria. Nona? Because there was a time I would give this story and people would really be against me. Today I'm above that. Nĩguo. I don't even care. Ona ndĩrathiĩte kũu Naikuru tondũ he handũ ndendete kwĩyũraga. I had some suicidal thought. Okay. Ĩni ngatonya handũ nganyua ndawa ya mũnanda. Na kũrĩ kamũnanda kau nĩ kambandanirwo gatirutaga wĩra. Oh yeah. Ndĩrarũgama hau ndĩrahũra roho ũcio gũtikanagĩe mũndũ ũkeitĩra haha. I actually tried maita matatũ kwĩyũraga. What? Yes. So na this spirit ĩtindĩkagĩrĩrio because ũngĩtindĩkĩrĩrio gĩkuũ nĩ mũciari. Nĩ ũkeyũraga. Nona? Nona nginya rĩtwa rĩrĩa ndaheo mũrage. That's a covenant with death. Okay. Mũndũ ũtarĩ kuo. We? Nona? And today I speak into lives of people. Andũ magatũra muoyo. Nĩguo. And I thank God because I overcame that. And today I am a deliverer. By the grace of God, I command nations. And I thank God because I have no root of bitterness, no resentment. It is over. And I can tell somebody, tiga kũgera gacĩra kau ũrenda kũgera. Ũtakua nĩ athiaga ũgeni. Mũndũ ndagekaga ta mũtĩ. I just try to imagine korwo mami ahurũkire tũtarĩ reconcilate. Nĩguo. And because I landed kũrĩa ahunjia manjĩraga ndĩ separate na mami. Atĩ Ezekiel arauga nĩ mekũndigithũkania Na ngona rä må ndå rä rä a ethä-inä endaga Wonaga nĩ ma. å kå mũmũcanji. Wendaga ũndũ ũrĩa ũragũbĩra. There were a number of men of God ona mangä manjä rä te ndigake må ciä na nä ndonaga tarä ma na nä wega å kä heo counsel. Listen, which counsel is that? Nĩguo. We can never never separate you with your mother. Very true. One thing during conception, mami wa mũndũ ekagĩra mũndũ maũndũ matano. Maĩ marĩa me mwĩrĩ-inĩ waku, the synovial fluid, the saliva fluid, ĩrĩa ikaraga ĩkĩmultiplyagwo, you got it from your mother. Okay. The brain faculty, which consists of IQ, AQ, SQ, and IQ, I will explain that. It's you got from your mother 80%. Okay. Nĩkĩo wonaga kori kaiyaga ta nyina mwana ngima wa mũtu-inĩ. Nĩguo. Thĩinĩ wa brain faculty rĩ, mũciari wa mũtumia nĩwe wĩkĩraga mwana maũndũ macio. IQ, intelligent quotient. Koguo ũngĩenda kũhikia mũirĩtu akohĩga, caria mũirĩtu mũũgĩ. Ũngĩhikia thimbo agagũciarĩra tũthimbo. Men, we don't contribute, we only contribute 20%. Okay. Kĩrĩa arũme twĩ contribute kwĩ mwana, number one, which is paramount, is gender. Ũkorwo wĩ kahĩĩ kana kairĩtu is your father. But the mother put IQ. Ũkũnyita mathabu, physics na geography na maũndũ macio mothe Nĩ mamu nĩ wanyu. mamu wanyu. Then number two, social quotient, gũikarania na andũ. Because women are social beings. Arũme mangĩigua thĩna me ũnyamũ mũingĩ mũno matihotaga ona mohiki ũngĩgathiĩ andũ arĩa mamoboraicaga nĩ atumia. Ĩĩ nĩ ma. Ta rĩu andũ ũngĩtara arata ũrĩa wĩtaga rĩ nĩ anini mũno, a mũtumia nĩo mokaingĩ. So social quotient 80% is your mother. Then there is AQ, adversity quotient. That is ũhoti wa kũhĩtũkĩra mathĩna wĩna shock absorber ũtegũteithio nĩ mũndũ. What women go through, if you subject half of that bed to a man, very few men will survive. Mũtumia nĩ akuaga nda mĩeri 9 atekũrio ũteithio, mũndũrũme kũhũhita kuo gwika cibo wakwa ndangĩrara atoĩ. Ĩĩ. Mũtumia Nĩ nĩ mũrwaru. arĩcibaga o mweri o mweri, kũrengwo kara ume thakame ũguo, it's an issue. Ndũngiuma nyũmba. Those are news. And the last one and not the least, there is emotional quotient. Okay. Ũhoti wa kũhũta na gũtheka na kũrĩra mahinda marĩa magĩrĩire, because kũrĩra nĩ therapy. You see that? Na gũtheka nĩ therapy also. Kwanza nĩ ndawa ya mahĩndĩ. So the emotional quotient 80% is your mother. You understand this? I understand that. Then the mother also put njuĩrĩ na kĩmone gĩkĩ gĩtagwo pupil. Okay. Gĩkamera gĩtũmaga ũfocus maũndũ. So with those kind of component mamu wanyu ekĩrĩte rĩ, not ignoring kĩrĩa baba wanyu ekĩrĩte rĩ, do you think there are no legal ground ya mamu wanyu kwaria kiugo gĩkũnyite? Gĩkũnyita biũ. Koguo nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa mũciari, na nĩkĩo wonaga kĩrumi kĩa mũciari wa mũtumia kĩanjagia njohero kwambata nginya mũtwe, stroke, kũgũrũka, kũgwa nĩ kĩbaba. Okay. Haha ngingo kwambata ũguo. Kĩrumi kĩa mũthee kĩhutagia njohero gũcoka ũguo, arthritis, kuonja magũrũ and all that. So we don't ignore. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo no korwo Proverb 26 verse 2 ĩrauga o ta mũmbũkĩre wa nyoni ya nyagathaga, noguo kĩrumi gĩtarĩ na gĩtangĩkũnyita. But we must not ignore the word of God in Exodus 20:12. Ĩrauga tĩĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha Nĩguo matukũ maku marae. Then Ephesians chapter 6 verse 1, inyuĩ ciana thikagĩrĩria aciari anyu mwĩ thĩinĩ wa mwathani Nĩguo. nĩgũkorwo nĩ kwagĩrĩire nĩrĩo rĩathani rĩa mbere nĩgetha maũndũ maku magĩrĩre. So some of the indication ya kuonania maũndũ ti mega rĩ nĩ gũthĩna, ĩĩ gũ struggle. Sometimes those struggle ndũranidi mahoya, ũranidi go back like the way Hagari did, go back to your mistress and submit. Coka kwĩ mamu wanyu Nĩguo. wĩnyihie. Now if you going to the mother ũtarakwenda ũtonge rĩ, how bad is that thing? You see how sad the thing is. And ũrĩa rĩu aciari twareretwo hĩndĩ ĩyo, tondũ to mami warĩ na kĩũndũ kĩu, kũrĩ ingĩ. I meet so many people who are toxic. Nĩ mahanaga ũguo, masubjectire ciana ciao mathĩna-inĩ ta tonyoni maciarire. And we need to repent because of that, and nĩgetha roho ũcio ndũkanacokere ciana citũ. Nĩguo. Roho ũcio, because there is a lot of selfishness, greed. Roho ũcio wa kwĩyenda na kuona it's about you. Ndũrendera ciana ciaku wega. But you are very hospitable, wĩ mũtana mũno kũrĩ ageni, kũrĩ andũ aya angĩ. Kũrĩ andũ aya angĩ. Ah, nĩ waigania. Ĩĩ, no Aya. ciana ciaku. Ũkĩrĩ ciana cioragia ageni moke nĩgetha mageithio. Ĩni. Ĩĩ. Ĩni, we know how to pretend. Nduĩ kana nĩ wakorire rĩrĩa twaigaga thani ndiroo Ĩĩ, atĩ nĩ ĩni. cia ageni. Ĩĩ, icio mũtingĩhutia. Matumbĩ mũtingĩrĩa. Ĩĩ, nĩ mageni. Nĩ mageni. Ũngĩhutia kwanza thani kana We need to gĩkombe. love our children. Nĩguo. We need ciana iria ciumĩte thĩinĩ wa mũthimo waku. You need to speak and prophesy good things over them. Isaiah chapter 8 verse 18, as for me and the children the Lord has given me, we shall be a wonder and sign in the land. Na rĩu rĩ, mũndũ aheanaga kĩrĩa nakĩo. You only offer what you have. Nĩguo. Okorwo nĩ rũthũro wĩ naruo, nĩruo gũikĩria ciana. This way you see andũ marathiĩ makaharagana. Mũndũ akauma gũkũ agathiĩ rũraya. Athiĩ for green pasture, athiĩ kuo agatemera njera because ohirwo nĩ nyina, ohirwo nĩ ithe. Twana twaciarirwo twa mahatha, ithe agĩtũrega, nyina e maternity ward, ithe rĩrĩa okire tondũ nĩ wa gũconga mahiga akiuga twana tũtũ warega gũtũheana gwa thirikari nĩkĩ? Atũrega, that rejection. Gwitũ tũtigĩaga mahatha. Ii. Na nĩ Nowe twake. ararora thĩna ũrĩa naguo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩa auge nĩ worerete ciana. It's by the grace of God. Ĩĩ, nĩ ma. To mwana nĩ mũgendi, nĩ mũgeni wa mũgongo. And rĩu ciana icio mũthĩ tũraria, ũmwe manyani, ũcio ũngĩ Naivasha maximum, moheirwo kĩ maica maũndũ ma gwĩkũĩrwo kũndũ gũtarĩ na fact. We have landed our children into jail, which is a big shame. What? Nĩ kũrĩ aciari marabatara kũhera. You repent on behalf of your children. You see that? Ciana itarĩ ithĩnĩke, we nĩ watũma ithĩnĩke. Nĩguo. He mũini ũrainire rwĩmbo na Ngai amũrathime, arauga harĩa aciari aitũ matakinyire Nĩ tũgũkinya. nĩho tũgũkinya. Nĩguo. Kĩrĩa maigĩirwo nĩ gitũ. Nĩguo. And we are taking it by force, tondũ rĩu nĩ twamenyire nenda ici cia mbũmbũi, we are cutting, and that is the meaning of salvation, nĩ kũhũthĩrio maũndũ, because salvation, number one, if you'd ask me in a simple language to explain to you, is to bring the spirit of perfection and cause a lot of easiness gwĩka maũndũ na ũgacĩru, tondũ tũtigeka rĩngĩ. Saimo tũtirahikania, tũgacoka tũhikanie rĩngĩ. Amen. That's why divorce is a vocabulary. Divorce is not an option. Nĩguo. It is now tũraikarania kĩa hinya, whether things are good or bad, we have come too far. You're not going anywhere. We are not going Nĩ anywhere. hau. Ĩĩ. Nona, Nĩguo. rĩu koguo we must take our position and as a priest and the generation ĩno tũrĩ, twĩre Ngai na twĩiguithĩrie ithuĩ, ithuĩ tũtiratunywo kĩrĩa kĩarĩ gitũ. Acio nĩo mahĩtire. We are not going to become victim Yes, ya we are mathĩna victors. mao. We are victors. Onokorwo maandĩko marauga maithe maitũ nĩ mahĩtirie, Ithuĩ nĩ marĩire twaiguaga magego thithi. ithuĩ tũigua magego thithi. Never again. Thimũ ĩno ndĩgacokerwo kwanza. Maandĩko maranjĩra proverb ĩno ndĩgacokerwo. We are in, Isaiah, in Psalms 112 verse 2. Our children will be great in the land. Nĩguo. It is us to call forth the king, the queen in Nĩguo. our children. And that is the purpose of deliverance. Nĩguo. Nĩ ũrabatara gũkĩra toro uge ũyũ mwana ti wakwa, nĩ njenjanĩirio. Mwana wakwa ndiaheirwo mũrebi. Nĩguo. Mwana wakwa ndiaheirwo mwana mũremi. Though the Bible says matukũ ma matukũ ma marigĩrĩrio rĩ, nĩ gũkaitwo roho wa ũremi, lawlessness. It is now never going to be part of our portion. Amen. Thibitarĩ ĩgĩakwo, ward is none of my portion. Nĩguo. My portion is to live a better life and a good life. Amen. Tondũ Psalms 37 verse 4, delight in the Lord and he will fulfill the desires of your heart. What is my portion? Is to drive a nice car, a four-wheeled car. Ĩno anyita ngari ĩna kĩgũrũ na haha thutha ti gwĩtĩa. It is level. Ngari ya kũhaica. Bwana Yesu asifiwe sana. Niĩ Ti gũkunga homu. Ngari ĩranungĩra rami. You get out of that. Na ti gwĩtĩa, nĩ gwĩkora. Isaia 1:18, mũngĩnjigua na mwende, mũrĩrĩaga kĩrĩa mũrĩendaga, ti kĩrĩa gĩkuo. Kĩrĩa mũrenda. Ĩ, kĩrĩa mũrenda. Ĩ, waigua nĩ ũkũrĩa ngũkũ, to nginya ũrĩre ngũkũ. Ĩĩ. Okorwo nĩ matumbĩ, kwaca ũgetagia marĩa ma ngũkũ iria hiku. Ĩĩ. Ĩ, ndũrĩrĩaga matumbĩ ũguo. He mũthuri wangenirie mũno, ũrathimĩtwo mũno nĩ Ngai, anjĩrire niĩ Caimo gwakwa tũngĩaka indo piũ, kĩrĩa tũngĩrĩa nĩ ngũkũ. Yes, I like that. That is our level. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩguo. Ndũgũikara ũrĩa warerirwo Ĩĩ. atĩ ũgũrage matumbĩ ma gũtega mbĩa. I mean maguta ma gũtega maguta ma gũtega mbĩa. Nĩ matumbĩ mbĩa cioka ikora Nĩguo. Tondũ ciatonya hau nĩ ikũnyitwo. Nĩ slippery. Nĩguo. And when I talk about these people think I'm boasting, I'm not. I'm not. I'm just humbled. The way God is able to do. Because warĩkia kuma thĩna-inĩ no wĩtuire nũgũ ũcoke. Ngai akwambararia no Nũgũ nĩ ĩcokagia thĩ. Ndwĩcokia thĩ. Ndwĩ ndĩrĩ hakiri. Nĩguo. Our reasoning and our ability nĩ njenjie nĩ Ngai. Koguo kũrĩa thĩna nĩ kwenda. But there was a time ndĩraikarire thĩ ndĩreciria ũhoro wĩgiĩ mũndũ na ndĩrona atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũkoragwo twĩ ta andũ ndiũĩ kana nguga Africans kana kĩ. Can you imagine ndege nĩ mũndũ wathondekire, ngari ta ĩno wĩnayo haha nja nĩ mũndũ wathondekire. Ũrenda kũnjĩra mũndũ ũcio ecirĩtie atĩa? Ĩndecirĩtie mũno. Nĩkĩ kĩna tofauti na mũndũ ũcio nawe? Hatirĩ. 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 You know, we are not poor because we don't have money. We are poor because we don't have idea and a vision. When you have an idea, idea ĩyo nĩ gũtũma uge atĩrĩrĩ, ndirathiĩ mbĩrĩra. Yes. Nginya nyone ũtonga ũrĩa Ngai aigĩire mũtũrĩre wakwa. Very true. Now, if I lived ngĩcakayaga ngiuga ĩhĩ ndiathomire, ndiathomithirio, anga nĩkĩ nĩ gũteithio. Ndiekire kĩgeranio kĩa mũico. Tiga nĩ wĩra ũrĩa ndabutirwo thaa ici anga ingĩrĩ kũ. Come out of those scars. Yes. Na nĩ scar nĩ irema icio waigua Bishop Shama akĩruta wĩira ũyũ ti kũrita. I'm using it at a platform gũkwĩra atĩrĩrĩ, no ũciarwo na wage gwĩtĩkĩrĩka, no ũciarwo na ngoma a make sure nĩ atũma aciari magũtenge, but God will pick you. Rĩu menye Bishop weka ũndũ wahonokire kana ko ndwĩtĩkirie Ngai na wĩĩtĩkie ũngĩhoyaga platform ya ũgakũrĩra gũkũ niĩ witũ ndakũrĩra rĩu ngugaga ũgakorwo hihi he mũndũ. Do you know what I've done this afternoon? Sister igĩrĩ cioka kũnjĩra mathĩna marĩa magereire ũrĩa mamenetwo, ndamatwara showroom Kiambu Road. Okay. Ndamera ta thiĩ ũtonye ngari ĩrĩa rurumia. Ũmwe anjĩra auma na low self esteem, no rĩrĩa atonya ngari ĩyo arurumia netĩkĩrio acoka rivathi ũguo ona kumbe ona nĩ nonge ngari teno. Some of us we need therapy. We need to walk and move with the people who have a vision. Nĩguo. Ndamatwara yandi maita matatũ. Ti ngari tũgũthiĩte kũgũra, ngwendaga ma build self esteem. Na nĩ ma nĩ ndetĩkia. Na ndera ũmwe ũikĩrio ũyũ logbook, thimũ yake ĩikio logbook for the first time atarĩ anyita logbook akorwo nayo waikĩrio ũnjikĩrie. No nĩ ma nĩ kũrĩ andũ makoragwo na very low self esteem. Ndiũĩ thĩna ũkoragwo wĩ yũkĩte nĩ rĩrĩ nĩ kũgũthwo ego yawe ĩkagũthwo. Mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo kũ build the ego is your mother, is your father, is your teacher. The teacher told you you are good for nothing. Some of the teachers, they should be in jail today. Ndakwĩra kwanza acio mohetwo. Ndakwĩra acio kwanza nĩo marehaga rejection mũno. Mwana vulnerable auma mũciĩ ena thĩna ena ruo oka na nĩwe destiny connector wa mũraga ũkamũhũra. We have killers of destiny of people. Airĩtu acio ndamathikĩrĩria itũtarĩ tũrahoya maretwo njeri, two of them. I ndamekĩra ngari-inĩ yakwa ndamera, you know what, he ngari ndĩrenda tũgũre. Athe Simon, Joyce wa mama twamũgeithia he rwĩmbo raini rauga atĩrĩrĩ, ndĩkaga ũrĩa ngoro yakwa ĩrenda itekwenda kũmenya ũrĩa andũ marauga. Kĩrĩa gĩkenagia ngũkũ tikĩo gĩkenagia. Ngũkũ ĩrĩagwo nĩ kĩ? Kĩihũ. Kĩihũ na rwĩgĩ. He mũtumia wohaga ndai akera nyina. Okay. Agĩciria nyina arĩ nĩ gũcelebrate rĩ tondũ ahikĩtio nĩ kamũthee kamũkũnũi. Ĩ acio akwenda mbia. Okay. Agĩciara wa kerĩ, hĩ ndakirĩrĩirie. Amũririe atĩ ũraciara ta mbĩa na mũtinda aceirie. Haya. Get to know that. No ũyũ ũrauga ũũ mwana ũyũ enake nĩ wa mũmwe ndarĩ ũngĩ. Oi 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 oi. This is demonic. Rĩrĩa mũtumia ũcio athire gũciara rĩa gatatũ rĩ, nĩ augĩte ndakera nyina ena ihu. Maternity ward aciara nĩ gũkena rĩ, akĩhũrĩra nyina. Nĩ acia? Nĩ aciara. Nyina ciugo iria mwĩrire rĩ, onokorwo ndaugire rĩ, akĩgĩa na pressure. What? Arĩ a dischargewo that afternoon. Agĩa pressure, mandagĩtarĩ makĩmũ-admit rĩngĩ. Rĩrĩa okire kũgĩrwo thibitarĩ nĩ mũthuri, mũthuri ndetĩkagia atĩ nĩ eheirwo nĩ mwĩrĩ. Pressure nĩ ihambire. Hau akĩoya thimũ ya akĩrwo nĩ nurse, ũyũ nĩ ũmũĩ nũ? Kiuga, "Ĩ, nĩ mamu wao." Nĩwe maririe nake last. Can you imagine? Tondũ nĩ kĩamwĩra hihi? Rĩu whatever amwĩrire rĩ, ndamwĩrire ũndũ mwega. Ĩĩ, nĩ thĩna ũrĩa wĩ gũkũ mũciĩ na no gũciara ũraciara, ũtĩciragia ũrĩa ngũrĩrĩte na thĩna. Let us be careful ithuĩ aciari. Ciugo Maũndũ iria marĩa ũrera mwana waku. Marĩa ũrera mwana waku. Na nĩwe matiriganagĩra macio. Matiriganagĩra. It is sad na tondũ he mũtumia ũranjĩrie kiugo kĩa hinya mũno, ndũngĩ force kwĩra mũndũ nyenda. Ĩĩ, nĩ ma. Nyenda. Ĩĩ. Wendo ũkaga. Nyenda. Na ihenya mũno, ndirenda itherũ. Tondũ ũngĩ force kwĩra mũndũ akwende rĩ, nĩ wega twamenya Ngai, to Ngai nĩ wendo. Ngai ona ndakorwo na wendo, nĩ wendo we mwene. We nĩwe wendo We nĩwe mwenyewe. Wendo. Rĩu ũtarĩ na Ngai, ũmenye ndũrĩ na wendo. Ndũrĩ na wendo. Nĩ wega kwĩyenda na kwenda ciana ciaku. To kũrĩ aciari mararĩra maninĩte ciana ciao na tũnua. Ĩĩ, nĩguo. Ũkanina biũ na ũka-celebrate mũno. Atĩ niĩ ingiuga nĩ ninaga ciana. Ndĩraigua mũthuri atĩ arakara, arakaraga ĩhĩ nĩ mũtumia warakaraga. Irigũ mũramba mũgima ũgakorangwo ũtinangĩtio, marakara magatinangia Ona irigũ. hakĩrĩ ũngĩ ndĩrerirwo, mwanake ũcio ũtarĩ nake ũcio arakaraga agatinangia nginya ng'ombe yamũrakaragia akamĩtinangia. We ti gũtinangia, marakara make mũramba ũgatinangio. That is witchcraft. Nĩkĩ? Akĩrĩ Ũcio akĩrĩ ũrogi. ũrogi. Hatirĩ rũhiũ. Rĩu ciana itũrĩte na guoya. Ngai. Tondũ ũcio nĩ mũciari wa Ĩ, nĩ arakara. Ingĩthama na mũtingĩkanyona kũu. Ĩranyita. Ĩĩ. He rwĩmbo rwainĩtwo nĩ njagĩ rwa kuga wa gũkamena mũciari nĩ rĩguaga kanyũtũ. No wega twĩkĩre balance, tuge atĩrĩrĩ, ona wamenwo nĩ mamu wanyu, ndũkagere raini ya kwĩrĩhĩria. Vengeance belongs to God. Rĩrĩa weka mũndũ wega, ũrĩa ũgwĩkĩte ũru nĩ kũmũigĩrĩra makara. Memo. Na wega wa Ngai, you know, ona caitani we mwene ndangĩhota kũrũa na, kũ- na, na, kũhe, na gwĩka wega. To caitani ndoĩ gwĩka wega, so Oĩ you, gwĩka ũru. you know why Jesus overcame the devil? Tondũ ekire wega. Ekire opposite ũrĩa caitani atangĩka. One thing, caitani ndangĩnyihia. Jesu akĩnyihia. Akĩnyihia. Number two, caitani ndangĩhera, caitani ndarekanagĩra. So when you forgive, you let a prisoner free and you discover the prisoner was you. So rora tua kaũndũ kamwe ĩ mamu wanyu agwĩkĩire, nĩ atũmire ũke thĩ ĩno noko ndakuongithirie. Ndĩarĩ na kanya ga gũkũraga wĩ nda-inĩ, ona nĩ angĩakwambũtire. Very true. But he mũraika watha wokire. So it is for good that wekirwo maũndũ maya. Na tũthomaga na mũndũ ũgwĩtwo Juthubu, rĩrĩa ekirwo maũndũ marĩa ekirwo nĩ brothers ciake. Na ndĩna ma ti kũhĩtia ndĩrahĩtia, a Benjamin na Juda, rũthũro rũrũ marĩ naruo marutĩte kwĩ mũciari. Nĩ Juthubu ndaciarĩtwo nĩ aciari aya. Juthubu aciarĩtwo nĩ Rakeli. Ĩĩ, nĩguo. Ĩni wĩna mũrũ wa nyina Benjamin. Juthubu aciarĩtwo nĩ Rakeli? Ĩni, nĩ Rakeli, nĩ Recho. Rĩu Rakeli agĩkuire marĩ o anini. Koguo rĩ, ũyũ rĩ, ũyũ nyina rĩ, mũceraikĩrĩ no wonana wamona nĩkĩo marakaraga, tondũ nĩ marutĩte rũthũro kuma kwĩ nyina. Ngwĩciria hau ona hatirĩ kĩrĩa, hau nĩ haretarĩria wega. Ũyũ mũrũ wa njũkũ augaga gũkũ nĩwe ũkamwatha, mũtigetĩkĩre. Wathe we. Thĩna gatũmĩrwo igoti. Thĩ igoti. Arota atĩ ona njata cimĩinamĩrĩire, igua igua. Ĩĩ. And I would not be wrong to say mathĩna marĩa ciana irahĩtũkĩra mahagĩrĩtwo nyũngũ ĩgatherũkio nĩ mũciari fulani. Ĩĩ. Tondũ mwana nĩ very innocent. Ĩ, nĩ maciari, no mũciari no ũkore ahũrithania mũciĩ ũcio wothe. Ĩni ng'ania ti mwega, ng'ano ihana ũguo. So we must, as we grow in the Lord, kũrekia maũndũ mamwe na kũrekanĩra. Thĩ ĩno tũtitũraga maita merĩ, it's one, and we must develop attitude of forgiving. Ĩ, nĩguo. We forgive and let it go. Nĩguo. Rĩu ona tiga nĩ ũndũ ndĩrenda kwendiũkĩtie andũ rũgano rũrũ ndingĩtinda ngĩrũgweta. I know, I know. And one thing I see rĩrĩa ngũrwaria rĩ, rũtihutagia. Now I discovered I got healed. Nĩguo. You know, even when you put the title, it became so offensive to me, let me tell you. Okay. Yani ndathiĩ mũciĩ ngĩkora haya kawĩkĩria title ĩhana atĩa. But even my wife got interested. Ndacoka, this is how it be. It ought to be. Nĩguo. Tondũ caitani ndakũiguagĩra tha. We ũramũiguĩra tha nĩkĩ? Nĩguo. Atĩ reke ciume nene. Ndangĩkũiguĩra tha ũi, ma ndĩkaherithie ũi, reke nyambe ndigane nako. Ndangĩka ũguo. Nĩ gũkũringa biũ. Nĩ gũkũringa. And we are here to tell people no kũhoteke. Kũrekera mũciari. Nĩguo. Wana kũ abuse. Very true. Nona? Either nĩ agũthomithirie kana ndagũthomithirie. Hatirĩ handũ mwarĩ na contract agwĩkĩre maũndũ macio. Nĩ ma. You play your card. Tondũ wathaka mũciari ena authority aria kiugo negative ona ndũkanandue. Nĩkĩo wonaga aciari angĩ maticiaragwo. Akauma thĩna atarĩ aciarwo. Nĩ ma. Aciari angĩ matirĩ rũracio rwa ciana ciao. Tondũ Ngai aka make sure matika ũru ũcio menaguo Ngai ndagakinyanĩria. Marĩkia gũkua Isaiah chapter 6 mwaka ũrĩa Uzia akuire nĩguo ndonire Ngai. Nĩguo. Ngai akameheria nĩgetha wĩtũrĩre na thayũ. So wĩ mũciari rĩ, menyerera ciugo iria ũraria tondũ hinya wa muoyo na gĩkuũ wĩ rũimene rwaku. Na amwe nginya nĩ akũrũ ona mũthiraikĩrĩ ona gũtuĩka gũkũra mũno ti gũkua rĩ, kũnina mwaka no hinya no ndũrĩ ũretĩkĩra gũkũrwo kwĩ ũru. Nona ũru wĩho. Na ndĩraria ũguo itarĩ na guoya tondũ atumia nĩ marĩ gathĩna. Nĩo manyitaga haya maandĩko marakiuga Luka 2 51 nake Jesu agĩtherera mena aciari ake na nĩ athĩkagĩra aciari na nyina nĩaigaga ithe ndatindanagĩrĩra. Women are so detailed, you see. Na nĩkĩo mũtumia mũciari wa mami no agũtwarithĩrie kĩrumi ũrumwo nginya nĩ thoguo. Koguo rĩ gũthaga harĩa hagĩrĩire nĩgetha mũtumia ũyũ ndakanatindĩkĩrĩrie thoguo ũkaimwo kĩrathimo. Nĩguo. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. We. This is so powerful. It is, This is so, it is. Na niĩ nĩ ndĩrageria kũrirĩti mũno na maũndũ maya nĩ ũndũ wa ng'ano iria ngoretwo ngĩreherwo gũkũ. Yes. Ona ti rũgano rũmwe kana igĩrĩ kana ithatũ. He rũgano warĩ naruo na rwahutirie mũno ĩ rwa mũtumia wa nĩ athiĩte Canada gũgatuĩka anga nĩ ekwo matharau nĩ Nĩ mwana wake. That was also very touching. Na nĩ very real. Na ngwĩre ma na ma biũ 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 ngwĩre kuma ngoro-inĩ yakwa. Gũthikĩrĩria ũrĩa mũtumia ũcio araria ndaririkanire mami. Atumia nĩ kĩpabũ ya kũigĩrĩra ciana igenyo. Macio nĩ maheni matheri brother, na ndiramaka harĩa hothe arĩ. Macio nĩ maheni. Nĩ ndacokire ngĩtuĩria mũno ũhoro ũcio. Tondũ reke ngwĩre rũraya rĩ ti ta gũkũ. Nĩguo. Hau ndũngĩthiĩ kwĩrorera ciana ciaku ikĩhagana na mũthuri because they are very romantic. Matihana ta gũkũ. Rĩu angĩkorwo nyina atuĩka offended nĩ maũndũ macio, that is bad. She's also toxic. She is. Nĩ ndathikĩrĩirie rũgano rũu ĩ na ngĩona hapana. Ona mbara ĩno ahũrwo nĩkĩ nĩ mũriũ. That is the question. Ona akorwo nĩ hakinyĩte hau maũndũ-inĩ macio mothe rĩ, onake no contributed. Yes, part of it. Yeah. Nĩkĩ gĩgũtũma atĩ ũthũkie kĩhiko gĩa ciana ciaku? Ona we nĩwe mũũgĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwehera. Kĩrĩa wagĩrĩirwo kwehera. Nĩwona mũtumia wothe ũrenda gũthiĩ gũikara gwa ciana ciake ena gathĩna. Ũrathiĩ nĩkĩ ũragĩra gwa ciana? Na akarehe thĩna mũno. Kwanza harĩ ũngĩ wendaga gũikara kwa mũriũ wa mwarĩ na mũriũ kanyũmba kau gathingira akĩrwo ga kũrua. We aroka kũrua. Anda kũrua. Na akarehe gĩthĩna mũno. Kana nĩ mwahĩtĩirie mũno. Nĩ hĩndĩ mũrũguo ahikania, we nĩ ũrenda gũthiĩ hau kũmenya nĩ atĩa. Na maraikaraga single. Ta rĩu niĩ mama mũirĩtu wakwa na ndĩna irĩtu mangĩhika ndetĩkĩra gũthiĩ. Tanji atĩ ũthiage gũikara kwao. Akĩrĩ kuona iria ndũrĩ na handabu. Ona hakiri. Ona hakiri ndũrĩ. Wĩ thata ya ũhoro wa ma. So ũkahamba ndege andũ acio makakũrĩhĩra ndege. Ũthiĩ kũrĩa ũcoke kuma kuo wanjie kũmacambia. It's wrong. It's unacceptable. Na gĩkĩ nĩkĩo kĩrumi. Na mũirĩtu ũcio ti kũmwarĩrĩria ona ndimũĩ. But that is not good. It's not acceptable. Nĩguo. Ũrĩa ũrenda atĩ ũikare gũkũ nĩguo ũrenda ũgaikare kũu. Kawĩyũ we. Wona hatiragũ coka. Yes. Just get back. Atĩ ehingagĩra ehinga ũrenda ũrugĩrwo gĩtheri ũrutĩrwo kũ. People, they are very busy, I'm telling you. They are very busy. Na wona magĩka maũndũ macio ti gũkũmena. Nĩguo. No. Ndũngiuma haha Kenya ũkore andũ rũraya ũmatwarĩre ũtoxic waku. Ũmatwarĩre ũ Kenya. Ũkenya. By the way, nĩ kũrĩa niĩ ndarĩkire kũmenya kũrĩa maũndũ nĩ tofauti mũno na gũkũ. Tofauti. Kabisa. Kabisa. Tauna nĩ tũici tugaga atĩ haha ndũkone njaga ya mũciari kũrĩa mũndũ nĩ egũthambia nyina. Ĩĩ na mũhurie ũguo comfortably. Maũndũ marĩa kũrĩa ũrĩa maũndũ mahana akĩrĩ tofauti mũno mũno. These are culture conflict. Ona rĩngĩ ũkona ta tũkoragwo twĩ very naive. We are. He reke ndĩmwĩte mũirĩtu ũngĩ wokĩte kuma diaspora. Rĩu tũgĩcemania nake. Akĩingĩra ngari rĩ, nĩ njagĩrĩirwo kũmũhingũrĩra mũrango. Ona nĩ ndĩ ndona ũguo. We're very rude. Rĩu gwatuĩka we're very rude. Rĩu niĩ njikarĩte ũguo arũgamĩte ndĩmũhingũrĩre ngĩmũria nĩkĩ ndũingĩre ngari. Rũraya wathuria mũndũ wathuria wagĩrĩirwo kũmwĩra thank you. Gũkũ rĩ funda nĩkĩ ũgũthũkia. Na ĩyo no mwĩre bless you. Atĩ bless you. Rĩu rĩ gũkũ nĩ tofauti mũno na kũrĩa. Mũndũ ũcio nĩ areteithia mũno. Nginya mwana ũgũkĩringa ta kĩndũ. Ĩni. Nĩ kahora. Ndũngĩthaka na nginya ta rĩu last time twagĩkire video haha ngiuga atĩ ndacemania ĩyo ya offendirie. Ndonire mũndũ mũtumia. Araria ma. Why did you do that? Ũgũthire ngui nĩ ũndũ wa araria ma. Wait, to you and I thought it was on a lighter note, eh? Ona ndiarĩ na rũu. Ona ndwarĩ. Actually ona nĩ kũmĩmakia. Kũrĩa kaũndũ kau nĩ karakaria. It's a big deal. Wagũtha ngui nĩ wehia. It is a big deal. Ũgĩte nĩ kũmĩmakia gĩthiĩ. These are culture that are different. No rĩu ona andũ nao mathiĩ rũraya rĩ, onao nĩ mamenyerere aciari ao. Nĩwona ndũngĩtuĩka atĩ tondũ nĩwagĩa mbia ũgathane kwanyu. Ndũngĩhota gũtingĩthiĩ ũguo. Ũhũrage spray atĩ tondũ mũciari nĩ aingĩra nyũmba. No ũhũre spray angĩkorwo no ũigue na kĩhera aranunga ndogo atarĩ kuo. No ti akinya wĩke maũndũ macio. Because tũmaũndũ tũu no tũkũnyitithie thĩna. Tũu twa ũreciria atĩ it doesn't matter. Nĩguo. Kana wetagĩrĩre mamu wanyu atĩ nĩ athiĩ kĩoro ũgacoka kuo kũburati na ndũnahũthĩra. Nĩ mamu wanyu nĩ egwĩciria eciria ta ndathiĩ igũrũ. Nĩwona? So there are those simple things, etiquette of a good life. Ĩngĩatũra kĩrathimo and to avoid those if it's important tiga gũikania na mũciari. Very true. Tiga. Treat ono korwo nĩ aciari aku like your neighbors. Ona kwĩra nĩ kwendaga ndirĩ kuo rĩu kwa ihinda-inĩ rĩrĩ mami ĩ. We amba wĩikarange kũu reke ngũikirie 2,000 ciĩ haha. Nĩ ũguo. No ngĩmenya mũciari nĩ agarũraga ũhoro. Tiga kwaragia nake. Akoragwo he mũira. Oh, tondũ kũrĩ aciari magarũraga ũhoro. Ĩni. No kaĩ aciari mahana atĩa. Ũndũ wĩna thĩna. Na kũrĩ andũ rĩrĩ mendete rĩrĩ mendete cikaro gũgũcirithia. Na nĩ aciari. Rĩu ũngĩhĩtia ũhikanie ũhike kũndũ kana ũhikanie kũndũ kũrĩa andũ mendete cikaro cia gũconorithia andũ. Nĩguo. Atĩ mwaikara ũguo kĩndũ kĩrĩa mwacemania ta rĩu mũbangĩte gwathiĩ Easter, mũbangĩte gũthiĩ kwamba mũndũ mũtharaba-inĩ. We? Mũtheambwo mũtharaba-inĩ. Wanyita? Atĩ anga nĩ wanjĩkire kĩna. Oh, those people who keep those grudge. Atĩ we ndagwĩtirie remote ũkĩnjikĩria ũguo ta ngui. Ĩna kũ framing wĩho. Tũmaũndũ twa wana. Twa wana ta Rĩu no ũratindanĩria natuo twaki. Atĩ ndaikarire mũrango-inĩ hakuhĩ ngũe. Ngĩhũrwo nĩ heho. Nĩkĩ wagĩrĩte? Nĩ thimũ ũrahũra. Nĩ ti kwene wathiĩte. What did you go to? Nĩkĩ wagĩrĩte? Nĩwona? Tũikare nakũ? Ndwĩ rũraya ũngĩthiĩ ona ũtaugĩte ndũngĩrĩa. Nĩ kũrĩa ngĩoĩ ciana icio nĩ cianjagĩire hĩndĩ ĩyo wathiĩ gwa ciana ciakwa ikara mweri wambagia nĩ cinjagĩire gĩtĩo mũno nginya nĩkĩ ũgĩrire ona matingĩnjonokera thũrwarĩ ciao manĩkaga babu ũrenda manĩke kũ. That's their private bathroom. You see that? Rĩu koguo nĩ tũtige gũkinyangana. Nĩguo. Ũrĩa we warerirwo tiguo ciana icio ciekire atĩa. Mũthuri ũcio okaga hau na ndarĩ thoni na kĩnyatha. Kaigĩrĩra ũguo agoka kaigĩrĩra magũrũ hau na vesti. Akaigĩrĩra magũrũ metha-inĩ. Na matua kwĩrorera movie iria marona. Niĩ ingĩte ritho ũguo ndĩ kanua no kwaria nĩ ndĩ ũrahe ndeto icio ĩ. Atumia ciana ciao itarĩ ciauma itũra rĩu ithiĩ itũra rĩu rĩngĩ. Nao magakuongerera magakwĩra, "Eh, acio nĩ matũrĩkire." Nĩ magire thoni. Ta rĩu ona ũngĩona ciana ikĩmenwo gĩcagi, iramenwo nĩ tondũ wa aciari, Ĩĩ, nĩ ma. ũrĩa mũciari aragia, negativity. Very So true. we avoid the negativity of our children. And I always tell you, my son, never subject somebody you love to mob psychology. Nĩguo. Mob psychology nĩ mathitanga. Never, never. Nĩguo. Either your wife, your children, don't. Na niĩ that's a culture I said tũtirĩ hĩndĩ tũgaikara thĩ ũguo tũcire na mwana. Nĩguo. No, no, ahĩtĩria ngamuona kando, and there is a formula to solve. Nĩguo. Ĩ, gũtirĩ ũndũ ũtasolvĩkaga. Ona mũtumia gũtirĩ tũgathiĩ nake kwao. Ĩ, mũgacire. Ah, ĩ, nduonaga arũme moyaga thimũ ũrahũthĩra mathaa. Mũndũ ũyũ rĩu harĩa twakinyania rĩ. Gotamũrutĩte gũikarania na arũme, amũrutĩire kũ? Rĩu imagine no nĩ kũrĩ arũme mekaga ũguo. Ĩ, mekuo, no rĩu ũgĩka ũguo rĩngĩ nĩ rĩngĩ you are naive, eh? Ũreciria mamu wanyu wa mũtumia rĩ nĩ akwendete. Na nĩ gũtirĩ hĩndĩ angĩgũcapoti. Ĩno he mũthuri wahũrĩire nyina wa mũtumia akĩmwĩra nĩ arahĩa moko nĩ kũrugĩra ciana. Nyina amwĩrire atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ kwao rĩ karandũragwo nake mũkainũka rĩ, akĩra mũrũme ciugo nditũ, ũreraga matha nĩ akũimaga akũhe nĩ ũcio nĩ mũtumia wĩna hĩa. Probability ya nyina gũkorwo erĩte mwarĩ ũguo ĩ igũrũ mũno, no akorwo na ndamwĩrire ũguo. Ũyũ nĩ mũtumia mwara, ti mũgĩ. Tondũ Mwara. ndagĩrĩirwo gũthiĩ kũmwĩra. Ĩ, ona korwo nĩ erirwo ndangĩaugire. Nĩ mũtumia mwara wagĩte mũrũme akamwaga, arahũra stop mũrũme ndakanaheane ndeto negative kwĩ nyina. Ndukana wanyita ũhoro ũcio. Ĩĩ. So sometimes, nĩ wega ona ndeto iria ũrathikĩrĩria maũndũ ta rĩu ũngĩthikĩrĩria mũtumia waku maũndũ maingĩ akwĩra akĩrĩ ma wana, ona ĩmwega waku nena kĩremba, ndeto nyingĩ iria akwĩraga rĩ akĩrĩ ũkoragane. Nĩ ũgũkora nĩ ĩrakũhe mũchene mũno. Ĩĩ, ũtaragũteithia, don't entertain that. Ĩĩ, gĩaga na ritho rĩmwe rĩa kũhinga ũgatiga na wĩkĩre matamba matũmbamba tau. No wone andũ moka kũu nja, we wĩ nyũmba ndũĩ ndũkuma nja, moka rĩngĩ kũgũra ngũkũ, ũigue mũtumia oka na iũndũ akuga atĩ ndĩ single. Nĩ mũtumia aku ũrakwĩra ũguo, rĩu nĩ gũthimwo ũrathimwo. Wenda itherũ rĩingĩ mũno wekuga ndĩ single. Kũnjũragia kana ndĩ single. Ĩĩ. Eh, Na mũthuri nĩ waku. waku. Ĩĩ. Rĩu aroka gũkwĩra ũguo nĩgetha kĩ? Wathikĩrĩria ũgakira tu. Ithuĩ nĩ gũgũkua bana. Ona wagĩrĩirwo mũrie, "Ĩ, kaĩ nyoneka ndĩ mũkĩgu?" Rĩu ũcio nĩ ũcogothi wĩ igũrũ mũno. Kana ũgakora rĩngĩ rĩ, okorwo wĩigara mburoti gũkĩhara ndũgakora gacũthi. Andũ acio ona angĩkorwo for sure nĩ makũria ũguo rĩ, ĩtikuonania he signal ũrutire. Ĩĩ. Ĩ, ũngĩakũruta signal. Ndũngĩũrio nĩ ũkũheka gĩtĩo. Yes. Na reke ngwĩre tondũ ũraria ũguo bishofu nĩ mũtumia, tondũ niĩ ndĩ mũndũrũme no nawe wĩ mũndũrũme rĩ, Ĩ. nĩ kũrĩ mũtumia wa kũringwo itherũ, nĩ kũrĩ mũtumia ũtarĩ wa kũringwo Yes, itherũ, yes. kũringana na ũrĩa eigĩte. Ĩĩ. Nĩ ũkuona haha ingĩtia njikie, Ĩni. nĩ ũgũcokerio Rĩu ciugo arĩ ũrĩa twacemania nake anjĩrĩte atĩ Amerika, tondũ nĩ athiĩte gũikara Amerika, nĩ mũkũrũ, atĩ he Mũjamaika wamwendaga. Igua rĩu mũndũ ambia kwĩra rĩu ciugo ta icio arakwĩra ciake tĩ mũjamaika wa bangi rĩu cio akĩyanĩka. Ĩyanĩka rĩu nĩ gwĩragwo nĩ itherũ yakauga ndendete ithe, no nĩ mũtumia principled ũtendete nonsense. You see that rĩu ũyũ woka ateng'erete gũkũ, andũ acio nĩwona andũ acio kwanza arenda ũmarore. Ĩ, anjĩria kana ndĩ single. Nona kĩrĩa. Rĩu arenda ũgũrũke. Ũmere we Ndĩmũra- Mũkĩte kũgũra ngũkũ kana? Kana kũria mũtumia wewe, ndikanamuone ĩria ĩno. Tondũ itunda rĩtigũaga kũraihu na mũtĩ. Ũngĩmenya nyina wa mũkaguo nĩ arĩ tũtabia ta tũu, ũhĩga nĩ ũgũkua narua. Ũhĩga, ĩni ũrĩkĩgĩa stress. Ĩĩ, nĩ ma. Ĩ. So you avoid those. You raise a standard. Nĩguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. We thank you mũno. Amen. By the way, maũndũ mamwe rĩngĩ andũ no mone ta twaragia rĩngĩ ta rĩu part imwe twaragia cia atumia rĩ, Ĩ. nĩ kũrĩ rĩngĩ atumia mangĩkorwo me offended, Ĩ. but ngwĩciria ũngĩrora ũndũ ũcio biũ biũ ũigĩrĩre kabirũ ũguo rĩ, Ĩ. nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, ndeto icio nĩ ciama. Rĩ na ithuĩ rĩ tũkuĩte rũhiũ. Ĩ. Kiugo gĩa Ngai nĩ rũhiũ rũtamaga mĩena ye Yerĩ. ĩrĩ. So thank you muno Bishop Shama Yes. nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ na rũgano rũu rwaku rĩ Eh. nĩ njũĩ nĩ rũkũ encourage andũ aingĩ mũno Of mũno course, ndakwĩra of course. gũkũ ng'ano iria njĩkĩte cia rũmena rwa aciari na ciana ciao nĩmo ngwĩciria 40% Yeah. 40% nĩ ithe ndĩrona ũcio nĩ ũhoro mũnene mũno mũno Nĩ ũhoro mũno. mũnene na andũ arĩa matwaranĩte nginya magoti-inĩ please wĩ mwana mũgĩ withdraw ndũkanacire na aciari ndũkanagerie Okay. we ĩtĩkĩra gũtunywo ĩkara mwena wa gũtunywo Okay. na nĩ ũkahonokia muoyo waku don't Ngwĩciria hau don't nĩ mwaigua ndũkanacire na aciari no na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no wanjĩrĩte na no nyende tũcokere kaũndũ kau haha ndũkanacirĩrĩre ciana ũrĩa ũkoraga atĩ mũtumia nĩ matigana na mũthuri makambia gũtwarana igoti-inĩ gũtirĩ igoti rĩa wendo gũtirĩ nĩguo Ĩhĩ. Wendo wathiĩ nĩ wathi Ĩĩ. Na onawe nĩ ngũkwĩra ciana nĩcio ciaku mũtumia ti waku nĩ kuga uga na kanua Ĩĩ. Angĩkorwo ndikĩrĩte ta waroti ndikenjerwo mbuĩ gũkwaga gũtiga matawa-inĩ no tiwe ndĩrera nĩ mwĩroreri Ĩĩ. Koguo tiga gwĩthũnũraga nake ona ũkĩruta wĩira atĩ anga twĩ gũkũ atĩ anga nĩ mũkũgeithio werutaga wĩira waku we mũhunjia ũngĩ rũgamaga handũ nĩ ũranjĩraga niĩ ũyũ nĩ my wife na ndamũhikirie e virgin Nĩ kũrita Ũcio nĩ kũrita kũnene mũno kũrita ĩĩ ũcio nĩ ũrimũ na nĩ mũhunjia Ĩĩ. nĩ kũihũirie ũũ ĩni nĩ ũrimũ atĩ aitangĩte nĩ arĩa twĩtaga my wife my wife ĩĩ. yes Ti kũmena atumia nĩ ũtakanyuĩrĩire ona mũtumia ndũgathiĩ gwĩthũnũra ndũrĩ wakora mũndũ rũme arerwo ahoithie na ti kũgwa gwĩte akarega nyũmba nĩkĩ he ciana he atumia ũrendwo ahoithie ndĩ atumia athuri matiũĩ gwĩka ndũraba ũkarora ũkora we anjĩra ahoithie na niĩ anjĩkĩte ibi ĩĩ ũkauga aca ndikoithia Ndikoithia. Ĩĩ, oithia. mũgathiĩ mũkĩ ũcio mũthuri nĩ mũũru." Mũthuri wekire ũguo no reke tũinũke ngwatanĩro yoka rĩ rĩarigagwo andũ mũkaga gwĩka ndũraba gwakwa rĩkĩ na tiguo mekaga rĩu rĩ kĩoro kĩarĩ kĩa ndu nĩ akĩigaga maigoya na nĩ make akauga macio nĩ makwa Matikarahutio macio rĩrĩa ageni mokire rĩ matiwĩre mamũthee mũtumia akĩmenya we ithe wa Njoroge mahuti make rĩu ciana iria ciatũmirwo ituĩ ciathire igĩtua thabai ikĩiga hau mũthuri rĩ ndendete mũno kũina na ũkĩrorera andũ atonya rĩ akĩigua rĩanyitwo nĩ bata agĩteboka kĩoro akĩhura okire akĩrũgarũgaga rĩu no maugage atĩ "Ii, ithe wa Njoroge rwĩmbo rũu nĩ rwamũhutia rwĩmbo nĩ thabai aikara thĩ akauga hapana hapana na rĩu ndũngĩkiuga ndũgĩkiuga rĩu nĩ rwĩmbo ona tarĩ ina ũguo thabai na wĩra hau nĩ harĩa mũndũ ainaga ũkĩongagĩrĩra thauti makaigua wi nditiga kuga baba nĩ andũ nĩ ũnjũĩ." rwĩmbo rũu nĩ rũkwenda gũcokagĩrwo we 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 anyway hiko ngwĩciria no ngai ũgĩcithondeka nowe Tũgũthiĩ na mbere ũngĩthondeka kwaria. Thengiũ mũno bishop Amen. nĩ ndakena nĩ ũndũ waku kũnjerera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũmahe namba yaku ya thimũ 0723 24 1120 0723 24 1120 Bishop Shama yes thank you so much Amen. marĩtwa nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩthikĩrĩria ndeto icio aigue no ende kũrathima bishop ĩ marĩtwa ma mpesa Ĩ. nĩ Peter Mũrage Peter Murage Ĩ. asanti sana Yes. thank you mũno mũgĩe na ihinda rĩega na nĩ tũmwendete mũno god bless you so much asanteni amen sana thank you amen amen.